nĩtwagũtĩĩa nĩtwakũnenehia nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana cia tũhĩ na tũirĩtu nĩwe ũmarĩithĩtie na ũkamagitĩra nĩũmamenyereire Mwathani magĩthoma mwaka mũgima nĩ ũratwaranire nao Ngai nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maku na ũtugi waku nĩ ũndũ wa program ciothe tũrarĩ nacio ndũrĩ waga gũkorwo hamwe na ithuĩ ndũrĩ waga gũtũcerera Ngai ndũrĩ waga gwĩka morirũ maku nĩ thengio Ngai nĩtũkuonete nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaigua wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩnenehe Ngai witũ rũgoci ruothe rũgũcokerere Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtwĩkĩire Ngai tũkĩrĩkia mwaka Ngai twĩna ngatho citũ Mwathani gũkwĩra nĩtũkuonete Ngai ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩtuonete ũgĩka maũndũ ma magegania nĩ thengio Ngai ndũrĩ ũrareka tũthire ndũrĩ ũrareka tũhotwo ndũrĩ ũrareka tũcoke na thutha nĩwe ũtũgitĩrĩte na ũgatũrathima nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakũnenehia ithe witũ nĩ thengio Ngai maya mothe nĩ mawĩko maku amũkĩra rũgoci ruothe amũkĩra gĩtĩo gĩothe na riri Ngai nĩtũkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe ũtũrũmbũyagia Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwenda nĩ thengio Ngai nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire nĩtuonete ũhotani waku Ngai nĩtuonete riri waku na magegania maku twakwambararia Ngai na twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you, Jesus. Toiga
Mwathani twoiga nĩ wega kĩgongona kĩama, twoiga nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene, twoiga nĩ wega mwene hinya, twoiga nĩ wega mwene tha, twoiga nĩ wega mwene ũhoti. Tũrogocagwo, tũrokumagio, tũrawambararagio, ona tũre wendetwo, tũrohonokanagia, ona tũre ũkũraga andũ aku. Twoiga nĩ wega kĩgongona kĩama, ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twoiga nĩ wega na athuri, twoiga nĩ wega na atumia, twoiga nĩ wega na ciana, twoiga nĩ wega na anake, twoiga nĩ wega na airĩtu, twoiga nĩ wega na aini aitũ, twoiga nĩ wega na aruti a wĩra, twoiga nĩ wega kĩgongona kĩama, twoiga nĩ wega mũthĩnjĩri mũnene. Aya moko maku na igũrũ, wĩra ũrĩa ũrutĩte kĩgongona kĩama, nĩ mĩcitũ itingĩhota kuga kana gũtarĩria. Nĩ tuonete hinya waku mũthamaki mũnene, nĩ tuonete wega waku mũthamaki mũnene, tuonete tha ciaku kĩgongona kĩama, tuonete ũgĩtũhotanĩra Ngai, tũkona ũgĩtũkũra Mwathani, tũkona ũgĩtũruta mathĩna-inĩ, tũkona ũkĩhonania mĩrimũ Mwathani, tũkona ũgĩtuohora kĩgongona kĩama, tũkona ũkĩrũgamĩrĩra andũ aitũ Ngai, tũkona ũkĩrũgamĩrĩra mĩciĩ, ũkĩrũgamĩrĩra ciana citũ, tũkona ũkĩnina ũru Ngai, ona wĩkĩte ũkahana mwaki, tũgakuona Ngai tondũ wĩ Ngai. Nĩtũkuonete mũthĩnjĩri mũnene, ona nĩ igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, tũkagũmĩrwo nĩ school fees kĩgongona kĩama, ũgoka ta Ngai kĩgongona kĩama, twoiga nĩ wega ta kanitha wa Theophilus, tondũ nĩtũkuonete mũthĩnjĩri, ciana tũtangĩciririe nĩ igwĩka igeranio, kĩgongona kĩama na kĩama tu-inĩ, nĩ ũtũmĩte meke na makarĩkia, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũraiga ũguo twĩ ithuothe hamwe, twagwatanĩrwo tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mĩrimũ honanĩtie mũthĩnjĩri, ĩngĩ mĩritũ na mĩũru Ngai, ũkaruta andũ macini-inĩ, kĩgongona kĩama, andũ makona mĩtino Mwathani, arĩa matũkoniĩ Jehova, na ũkamahotanĩra Ngai. Tũraiga nĩ wega Mwathani, tũraiga nĩ wega mũthĩnjĩri, tũraiga nĩ wega Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũgĩcokia ngatho nĩ gũtũhotanĩra igũrũ rĩa mĩrimũ Mwathani. Nĩtũĩ ona tha ĩno na ndagĩka ĩno, tũrĩ ona itũ arwaru marĩ mathibitarĩ, na nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩtũĩ no ũkũmahotanĩra, nĩtũĩ no ũkũmahonia, nĩtũĩ no ũgwĩka wega, nĩtũĩ no ũkũmarahũra itanda-inĩ kĩgongona. Nĩtũĩ mũraika waku wa kũhonania nowe gũka na nowe gũthiĩ itanda-inĩ ici Ngai, nĩgetha hutie ndagĩtarĩ iria iramatungatĩra, na no mekũhona Mwathani, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Arĩohonio thĩinĩ wa kanua gaku, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhonania, ũmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ no arahonania, ũmwĩre nĩ thengio tondũ ndwari ici no igũthiĩ gũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai we wĩkaga maũndũ marĩa wonaga magĩrĩire, ũceaga kũrĩa wendaga nĩguo ũraririe na ndungata yaku Musa, ũramwĩra ũceaga kũrĩa wendaga Baba, ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa wendaga. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, hinya wa kũhonania ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kũhĩtũkĩra mũnabii waku, kũhĩtũkĩra mũthĩnjĩri waku Archbishop John Gĩthirĩ, aria kũhona gũkahonwo, na ithuĩ Ngai Ithe witũ twĩgwatanĩra tũkiuga kwenda kũhonwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moritũ marĩa tũhĩtũkĩire, kĩgongona kĩama na gĩa ũtheru na gĩa ũthingu, tiga ũrarĩ mwena witũ, tũngĩrarĩa kũmerũkio na gũthira, no Ngai gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, tondũ nĩ ũrarũire mbara na ũrahotana. O mũndũ acokerie Ngai ngatho
nĩ tondũ wa harĩa Ngai amũrutĩte. Barorũirwo nĩ kĩgongona, barorũirwo nĩ igũrũ, barorũirwo. Cokeria Ngai ngatho ũkĩmwĩra nĩ thengio. Kĩgongona gĩtheru na kĩama, tũtingĩamenyire kana twĩcirie atĩ no tũkinya twĩna ũhotani. Baba, nĩ tondũ wa ũrĩa mbara ciratwakanĩire Mwathani, o mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩama, mbara cia mĩthemba na mĩthemba, mbara cina ngathĩ kĩgongona kĩama. No we wĩ Ngai, tondũ nĩ ũtũmĩte tũtuĩkanie na tũkaimĩra tũrĩ ahotani. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona iria citigarĩire kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩ worarũire icio irarĩ hau mbere, ona ici cikua Ngai ithe witũ watha. Nawe ũkũrũa na ũtoranie mũthĩnjĩri mũnene, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mbara iria ũrũĩte igacoka thutha witũ, ona iria irĩ kuo thaa ici na ndagĩka ĩno, atĩ no irecoka thutha witũ, na no tũrĩina rwĩmbo rwa ũhotani. Wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thengio Ngai nĩ ũthĩnjĩri ũrekereirie mwaka ũcio wothe mũthĩnjĩri. Thengio nĩ wĩra ũtũmĩte ũrutĩke igũrũ rĩa ũthĩnjĩri. Thengio nĩ ciama ũtũmĩte iringĩke igũrũ rĩa ũthĩnjĩri Ngai. Ũhũthĩrĩte ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ tũkuonete wĩ wa mwena wake Mwathani, na ithuĩ Ngai tarĩa wamũrĩte na ũgathura na ũgatheria nĩgetha tume kĩoneki gĩkĩ thutha. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ mawĩra mothe marĩa marutĩkĩte. Shaitani ũkũmĩtwo agakũmĩka, tũraiga nĩ wega. Ndwari Ngai ithe witũ na moritũ matũhĩtũkĩire ũkamaga kũmwo, makarĩrio kiugo kĩmwe Ngai. Tũracokia ngatho Baba nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũtete mũgambo wa ndungata yaku, aya moko make na igũrũ, ũkahingia ũrĩa erirĩirie. Nĩ tũragũcokeria ngatho, ĩyo ti kawaida mũthĩnjĩri, tondũ nĩ tũĩ athĩnjĩri nĩ moyaga moko makanyitĩrwo rĩera-inĩ. Nĩ tũĩ athĩnjĩri nĩ marekagĩrĩria ciama ikanyitĩrwo rĩera-inĩ. Nĩ tũĩ athĩnjĩri nĩ marutaga magongona agathatĩrio rĩera-inĩ. No ta kĩgongona gĩa Theophilus Church-inĩ, tũragũcokeria ngatho tondũ wambararia moko igũrũ rĩa ng'aragu. Ndũrekete igongona rĩa ng'aragu rĩnyitwo mĩgwate. Andũ aku nĩ mahũnĩtio, iria watwĩrire tũkĩambĩrĩria, ciaku mũthamaki iria igũtũtũũria, cia kĩroho Ngai wa ngai ciothe, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Nĩ tũracokia ngatho, tumũra kanua gaku nĩ kiugo gĩothe Ngai arekereirie igũrũ rĩa ndungata yake, gĩkohora na gĩgakũra ingĩ. Ĩno ti kawaida. Andũ nĩ mathiaga marĩ athĩnjĩri, makoya kĩrĩkanĩro, mathome ciugo, ikanyitĩrwo rĩera-inĩ, makaria mao. Ngai twagũcokeria ngatho, Ngai twagũtĩĩa, Ngai twakwambararia. Ndũnareka tũkue nĩ ng'aragu ya kiugo, watũma gĩtũtware nginya haha tũkinyĩte. Ngai nĩ tũrakwambararia, Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho na ndungata ciaku ta kĩgongona gĩa Theophilus mũthĩnjĩri. Tũracokia ngatho na ti macindano mũthamaki, tondũ kĩgongona gĩaku ti gĩa gũcindana mũthamaki. No tũracokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩte Ngai igũrũ rĩa ndungata yaku. Kĩmũrathime no mwĩke maũndũ mega, kũmũkĩrĩrĩria na kũmũhotanĩra mbara na magerio wa mũthingu. Kiugo gĩaku Ngai wa ngai ciothe, tondũ nĩ kĩarie na nĩ kĩnene. Mwathani wa ngai ciothe, ona tũtirĩ tũrakinyia gũnja gĩaku mũthĩnjĩri, twagũcokeria
tũgagũcokeria ngatho tũgĩkwĩraga o ũguo ũrekire Mwathani, ona harĩa tũtigarĩrĩire tũtakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrekereirie igũrũ rĩa ndungata yaku, tũĩ no ũkũrekereria na ũgũtũkinyĩrĩra mũthĩnjĩri mwega arĩa tũtarahotaga kuoya moko na igũrũ nĩ tondũ wa kwagio hinya Ngai. Nĩ tũĩ nĩ tũkũmoya Baba tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ wĩra ũrutĩte mũthĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ wega, nĩ ũhotani mũthamaki. Arĩa maragĩte wĩra Ngai wa ngai ciothe tũragũcokeria ngatho. Andũ ndungata yaku nĩoete moko na igũrũ agatumũra kanua akaiga andũ magĩe na mawĩra. Nĩ thengio nĩ mawĩra ũheanĩte thĩinĩ wa ndungata ciaku. Thengio nĩ kwambararia wambararanĩtie thĩinĩ wa ndungata ciaku. Thengio nĩ mĩrango hingũrĩte nĩ ũndũ wa ndungata ciaku. Tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩnyihĩria. Nĩ tũĩ mũthamaki wa athamaki na mũnene wa anene, twana twa ngenge tũrĩa tũciaragwo Baba tũtirekaga aciari mahurũke kana makome Mwathani. Nĩ kũhiũhĩrwo nĩ mĩĩrĩ mũthamaki wa thayũ, no Ngai nĩ tũragũtĩĩa tondũ hiũhuo wa mwĩrĩ Mwathani nĩ ũhotanĩire ciana citũ, tũticikometie mathibitarĩ Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrorete twana tũtũ twa ngenge. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũtũmĩte aciari Ngai wa ngai ciothe magũtambũre na makwambararie nĩ tondũ wa gũtĩĩa ũthĩnjĩri waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa thengio kĩgongona kĩama, ona nĩ mathaithana ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru agĩa igũrũ rĩaku ũgathaithaga Ngai na manaro. Twagũcokeria ngatho kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa thayũ nĩ Roho Mũtheru ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku. Athuri magakũrĩragĩra magwĩtigĩrĩte, atumia magakũrĩragĩra makwĩnyihĩirie, anake magakũrĩragĩra makwendete, airĩtu magakwĩhokaga magwetereire, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu magokaga nyũmba yaku na aciari ao. Matinogaga nĩ kuga tũtigũthiĩ kanitha, maimaga aciari ao thutha. Thengio, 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 thengio Ngai, thengio, thengio Ngai, thengio, thengio Ngai. Nĩ rwĩmbo ũrekereirie rwa kĩgoco mũthĩnjĩri. Thengio nĩ rwarorĩte makũinĩra Ngai, ũrogarũra meciria mao Ngai. Angĩkorwo marakũinĩra makũinĩra ũrweka andũ Ngai wakwa nĩgetha makũinĩra magĩgũteithia, nĩgetha makũinĩra magĩgũtungatĩra. Harũra mĩciĩ ya Mwathani wakwa harĩa merirĩirie kinya makinyie nĩ tondũ Ngai meke maũndũ mega na motugi. Tumũra kanua gaku ere Ngai nĩ thengio nĩ rwĩmbo arekereirie thĩinĩ wa nyũmba yake. Awa mũthingu Ngai wa ngai ciothe na githĩ tiwe mwathi wa thayũ ũrekereirie rwĩmbo Ngai rũrĩa ruohoraga, rũrĩa rũtuangaga macoki mothe ma ndaimono. Twagũcokeria ngatho nĩ rwĩmbo ũrekereirie rwa gũthathaiya na rwa kũgoca. Asanti Baba, ni asanti Jehova, asanti kwa wimbo, ni asanti Jehova Jireh, ni asanti, ni asanti, ni asanti. Thank you Ngai tondũ wĩ mũtheru, thank you Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩanagiria woinĩrwo mũthamaki wa athamaki nĩ andũ gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ mũthĩnjĩri. Awa mũthingu na andũ aku matingĩhota gũkũinĩra me ngombo,
matingĩhota gũkũinĩra marĩ o Jehova. Nĩ tuonete hinya waku ũgĩtuohora Ngai, tũgakũinĩra na manaroho, tũtarĩ ohe na tũtarĩ ngombo. Icio nĩ ciama wĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ tũragũthathaiya tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa hinya mũingĩ. Athuri ũgarũrĩte mĩthiĩre-inĩ yao ĩrĩa mararĩ nayo mbere, amũkĩra rũgoco mũthĩnjĩri tondũ nĩ ũrongereirie makinya ma Ngai wakwa njĩra-inĩ ciaku. Mũndũ yamũragĩra njĩra ĩrĩa aragera Mũrungu, nowe nĩ ũrongagĩrĩria makinya. Thengio nĩ atumia Ngai ũcenjeirie mĩtũrĩre Mwathani ya gũthiĩ ona Ngai. Thengio nĩ atumia ũgarũrĩte ũkahonokia Baba kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, makaina rwĩmbo rwa gũcina rwa gũtooria. Nĩ tũĩ ona harĩa atigarĩire, guoko gwaku ti kuonju, maitho maku matirĩ njereri, matũ maku matirĩ njika. Ngai nĩ tũĩ na nĩ tũretĩkia atĩ no gwĩka ũndũ ona harĩa hatigarĩrĩire. Thikũ ici itigarĩire Ngai, mwaka ũgomane mũthĩnjĩri, nĩ tũĩ mothe marĩa twĩrirĩirie no megũcoka na thutha witũ. Ũkwambararia Ngai tondũ we ndũhotagwo wĩ mũhotani, tondũ we wĩ mwene thayũ. Thengio nĩ thayũ, tumũra kanua gaku, cokeria Ngai ngatho. Nĩ thayũ arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thayũ arekereirie kũrĩ ndungata, thayũ arekereirie kũrĩ ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Thengio Ngai tondũ ona maũndũ mangĩthiĩ ũrĩa tũtecirĩtie kana tũtendete, thayũ waku nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũkaga kugũkwo na kwĩhokwo Ngai wa ngai ciothe. Nĩ kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩtũgĩria na kũrĩgoca. Wĩ mũtheru na wĩ mũthamaki Ngai, nĩ tondũ thayũ ũyũ ũrekagia tua ũrĩa ũkwenda kĩgongona ta kĩgongona gĩa Theophilus Church-inĩ. Tũrakwĩra nĩ wega nĩ thayũ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ thayũ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ thayũ. Nĩ tũĩ thayũ ũyũ na ũgũthiĩ na mbere nginya tũrĩkie rũgendo rũrũ watwambĩrĩirie. Ngai wakwa twĩ nawe na tũkũrĩkia nawe. Nĩ wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro na nĩũheroka kũrĩkia. Twagũcokeria ngatho tondũ twĩna thayũ, maũndũ mothe monekaga marĩ o mega, tondũ nĩwe ũrathamaka mũnene wa thayũ, tondũ nĩwe ũrathamaka mũnene wa thayũ. Ũrekereirie thayũ gacinyitithania na riri Ngai wa ngai ciothe. Thengio nĩ riri waku ũrĩa umbĩte kĩgongona gĩaku. Thengio Ngai, thengio Mwathani, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ ona kũrĩa gũtarĩ na riri Ngai wa ngai ciothe. Nĩ tũĩ riri waku ũrĩa naguo guoko-inĩ, ũkumbatũraga guoko gwaku we Jehova Ngai, ũkahonia thĩ wega waku. Riri waku mũthĩnjĩri mwega, tũĩ no ũkũhumba Ngai wakwa kona ciothe tuco tuothe twa nyũmba yaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai-inĩ. Ngai morio na Ngai Roho Mũtheru, ici nĩ ngatho tũracokia citarĩ na gĩthimi, ici nĩ ngatho citarĩ na gĩthimi Mwathani. Gũtiramakania mũthĩnjĩri mũnene maũndũ-inĩ marĩa andũ aku marĩ harĩmo maragerera Ngai, ta atĩ ngatho ici mũthamaki mwega tũragũcokeria nĩ ũrĩa wĩkĩte. Twĩna wĩrĩgĩrĩro mũnene atĩ mothe no megũkinya mũthia Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku.
Ona nĩ tondũ wa riri waku tũrakwambararia mũno. Abarara kigogona kiama. Abarara Ngai wa Gaisha. Nĩinyore kĩrairie mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ũrekereirie hinya riumagarĩro-inĩ na rĩondokero-inĩ. Ũrekereirie hinya ũrĩa-inĩ na nyua-inĩ. Ũkarekereria hinya wĩhumba-inĩ mũthamaki. Ũkarekereria hinya ngwatanĩro-inĩ ya matarĩ itherũ. Hinya mũtheru Ngai wa Gaisha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Tondũ wĩ mũthamaki. Nĩkĩo kĩgongona kĩama. Ũthamaki ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona. Wa hinya na wathani Ngai wa Gaisha. Kũrĩa gwakinya kũhũthĩra hinya na wathani. Kĩgongona gĩaku gĩtinyihanyihĩirio. Nĩtwacokia ngatho. Nĩ tondũ wa ũthamaki waku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ ũthamaki waku thĩinĩ wa ndungata yaku. Hinya na wathani ũrĩa ũrekereirie mũthamaki. Nĩtũkuonete Jehova Ngai. Nĩtũkuonete mũthamaki. Nĩtũkuonete Ngai. Nĩtũkuonete wĩ wa mwena witũ. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku. Tũragũcokeria ngatho tũkwĩnyihĩirie. Thengiũ nĩ wathĩki ũrekereirie Baba thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Thengiũ nĩ gũtũhotithia gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Harĩa tũtathĩkĩte nĩtũĩ atĩ no tũkũhota Ngai. Thengiũ nĩ ũhoreri ũrekereirie. Tumũra kanua gaku wĩra Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoreri ũrekereirie thĩinĩ wa nyũmba yake. Thengiũ nĩ ũhoreri ũrekereirie nyũmba-inĩ yaku. Ngai ta andũ tũngĩanagĩtĩrwo hinya nĩ maũndũ na twĩrĩhĩrie. Ona twarie ciugo nditũ cia kwĩrĩhĩria. No nĩ thengiũ nĩ ũhoreri ũrekereirie. Ũgĩtwathaga ũgĩtwĩraga twendanage na tũrekanagĩre. Thengiũ nĩ ũhoreri waku. Twagũcokeria ngatho nĩ wendo ũrekereirie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũrĩa kwendithĩtie kwenda nyũmba yake na kwenda kiugo gĩake. Kwenda rwĩmbo rwake na kwenda ũthĩnjĩri wake. Cokia ngatho wĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tũragũcokeria ngatho tondũ Ngai ithe witũ wĩ mwĩhokeku. Hinya waku henyenyagĩire mana itina ciacio. Hinya waku ndwĩtiragio nĩ makũmbĩ. Wega waku Ngai nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania. Twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ yaku. Twoiga nĩ wega. Oya moko maku na igũrũ. Oya moko maku na igũrũ. Ngai wa ngai ciothe nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku.
nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ. Athuri nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, atumia nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, anake nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, airĩtu nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, ona twatũhĩ na twatũirĩtu nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, okwĩra Ngai no tũkwĩhokeire ũthiĩ na mbere na ithuĩ mũthamaki, no ũtungata waku mũthĩnjĩri mwega, nafasi ĩno tũheagwo mũthĩnjĩri mwega, tũhĩta twĩ mbere-inĩ yaku, nĩtũkũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, watũhe hinya na watũhotithia, nĩtũkũhũthĩra mahoya ũrĩa kwagĩrĩire, andũ nĩ warekereirie ũndũ ũyũ. Twagũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twete moko maitũ na igũrũ. Service nĩ yakinya hau Mwathani ya rũcinĩ kĩgongona kĩama, arĩa ũhotithĩtie kũroka tene nyũmba-inĩ yaku, ongerere mũrurumo Mwathani. Ona arĩa baba witũ mararemetwo mwaka ũcio marahũre nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwĩra nĩ thengio. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩngĩ, rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũthĩnjĩri mwega, rĩrĩa rĩ ũthĩnjĩri waku kĩgongona kĩama, rĩrĩa baba witũ ithuothe tũkaga twĩnyihĩtie, nĩgetha twamũkĩre ũthĩnjĩri wa ma ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, twaũneana na kũrĩ we. Twaheo maandĩko thĩinĩ wa Thaburia 118 atĩ andũ a Isiraeli nĩ macokerie Ngai ngatho tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Tuohete moko maitũ na igũrũ tũgũcokeria ngatho tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa ũthurĩte, tũkiuga ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Waiga mbarĩ ya Harũni ĩgũcokerie ngatho tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nayo mbarĩ ya Harũni nĩ mbarĩ ya ũthĩnjĩri, na tũrĩ ũthĩnjĩri nĩ tũgũcokeria ngatho. Tũrĩ ciana cia ũthĩnjĩri tondũ twathĩnjĩrwo nĩ tũkwamũkĩra twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Twaneana ndungata yaku ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mbere-inĩ yaku Mwathani. Tumũra kanua gaku, gweta marĩtwa make mbere-inĩ ya Ngai, mũgwetere kĩgongona-inĩ haha hatheru hatheru hatheru. Ngai arekagĩrĩria hinya wake na ũhoti wake, Ngai arekagĩrĩria ũũgĩ wake na wega wake. Wetĩkĩrĩka Ngai arekereria o kĩrĩa gĩkwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthĩnjĩri mũnene, nyihĩte mũno Ngai ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona-inĩ, ta mũndũ no njage kũiguo Ngai, no tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ Mwathi wakwa, ndĩragũthaitha ũnjĩtĩkĩrie tu ngwete marĩtwa ma ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, na nĩ njũĩ ndamagweta na mana roho nĩ ũkũigua na nĩ ũkũhingia. Ndĩragweta marĩtwa maya mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha wĩke ũndũ igũrũ rĩake mũthamaki, igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. We mũrĩithi mwega na kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, nĩ muoyo wakwa ũraiguĩrĩire tha, ũrathara na ũrandehe hakuhĩ nake kĩgongona kĩama, kuga ta ũrĩa Johana aroigire atĩ ndigaine kũhutia ona ndigi cia iratũ. Ona kũgweta rĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ ndĩmũthaithanĩrĩra mbere-inĩ yaku, ndigaine Mwathani. Nowe wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩke maũndũ mega na motugi, wamũra rĩtwa rĩrĩ na kũrĩtheria Ngai wa ngai ciothe. Mwaka ũcio kũrĩa rĩrahakagwo gĩko nĩ ndarĩneana mbere-inĩ yaku, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mwaka ũyũ wĩke ũndũ Baba.
ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ wake Mwathani, tondũ nĩ wamũhumba nguo cia thĩnjĩri mwaka ũcio Mwathani, na atũma gwĩkĩke o ta kwenda gwaku Ngai, gũgekagwo ũrĩa ũkwenda gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. Ona rĩu mũthamaki wa thamaki, tũrakũrĩrĩra tũkĩmũgweta na marĩtwa twĩ mbere-inĩ yaku. Nguo cia thĩnjĩri nawe ũhumbaga mũndũ Mwathani, nawe ũcenjagĩria mũndũ nguo cia thĩnjĩri thĩinĩ wa ngoro na meciria na mwĩrĩ Mwathani, kũhĩtũkĩra ũũgĩ waku Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria. Nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria tũkĩmũgweta mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩmenya Mwathani atĩ wĩra ũrĩa gũkũrutĩra nĩ ũgũgũtĩithia, ona nĩ ũgũkũgocithia mũthamaki. Madhabahu ĩrĩa ĩkũrũgama harĩa Ngai, twamĩarĩria riri, twamĩarĩria riri, twamĩarĩria riri, twarĩria madhabahu thayũ, twarĩria madhabahu ũhotani, arĩria madhabahu ũhonokania mũingĩ, twarĩria madhabahu mwaki wa igũrũ, mwaki ũrĩa ũtungataga kĩgongona-inĩ madhabahu-inĩ yaku Ngai, nĩguo twarĩria ciugo cia wendo, ciugo cia thayũ, ciugo cia ũgitĩri, ciugo cia ũmanĩrĩria, ciugo cia wega waku mũingĩ, ciugo ciaku kĩgongona kĩama, nĩgetha kũrĩa tũraikarĩte tũrũgamĩte tũtegũthiĩ, twambĩrĩrie rũgendo na thayũ. Motungata marĩa marakirĩte ki nĩ twaria ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũme kũgĩa na ikinya rĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria ũhoti waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthamake mũthenya wa ũmũthĩ, ti gũgwatha awa no nĩ gũgũthaitha, tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga. Maguta ma gĩkeno Ngai nĩ twarekereirio na nĩ tũrakena, ona kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri kĩroma gĩa ũmũthĩ, gĩkeno gĩtherũke ta gĩthima, ithima iria cigũkũ itherũke mũthamaki, ona tũrũĩ tũrĩa tũratherera tũtherere Ngai, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku. Twahitha Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku, twaiga nĩ ũmũĩ na marĩtwa, nĩwe mwamũrĩte na nĩwe mũthurĩte, hinya wothe ũrĩa arabatara kuma kũrĩ we nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, iwe wĩ Ngai, iwe wĩ Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, iwe wĩ Ngai, iwe wĩ Ngai munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ
thauti nene wambararĩtie moko maku na igũrũ. Gana hinya ũkĩririkanaga nĩ Ngai ũgũtoranĩirie. Anĩrĩra mũno ũkĩririkanaga wĩhokeku wa Jehova. Ngai akũririkanĩre rũciaro rwaku. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mwaka-inĩ wa 2025. Reke tuge wewe Ngai Ngai ũrĩa ũgũkwehereria mathĩna mothe mwaka-inĩ wa 2025. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũrekereirie ũgitĩri igũrũ ritũ mwaka wa 2025. Reke ituge wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2025. Reke ithuothe twanĩrĩre tuge wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũhonokeria rũciaro rwitũ mwaka-inĩ wa 2025. Rekei twanĩrĩre tuge wewe Ngai mũnene ma Ũyũ nĩwe Ngai gĩkeno gitũ mwaka-inĩ wa 2025. Ambararia moko maku na igũrũ uge na thauti nene wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa wohorete iheo citũ mwaka-inĩ wa 2025. Rekei twanĩrĩre tuge wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ egũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Twanĩrĩre na thauti nene tuge wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru mwaka-inĩ wa 2025. Tuge na hinya wewe Ngai
monene ma nagotire ngamutigithukania na wonje wothe tugetigithukania na wonje wothe mwaka-ini wa 2025 twanirire tuge wewe Ngai monene ma nagotire Ngai tigithukania na mitino yothe ya barabara mwaka-ini wa 2025 twanirira na mugambo munene twambararitie moko maitu na iguru tuge wewe Ngai monene ma nagotire Ngai kagwitirio theremu mwega no thii wa na mbere mwaka-ini wa 2025 ambararia moko maku na iguru uge wewe Ngai monene ma nagotire Ngai tugathaitha Ngai etikire kuhotanira kigongona giki twambararitie moko maitu na iguru tuge wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe ni thengio Ngai we uiguaga ni thengio Ngai we uthikagiriria ni thengio Ngai we waigua mathaithana maitu twakwambararia muno twiga we Ngai twiga we Ngai utangicenjia we Ngai utangigaruruka we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi ni twakwambararia muno Mulungu uri hinya ni twakwambararia muno Mulungu uri thayo twagucokeria ngatho ni tondu wa mwaka uyu urorete guthiririkira twakwambararia twakwira ni thengio ni tondu ni urekete tugere mwaki-ini no we Ngai ndurekete tucinwo niguo ni urekete tugerere maruo-ini no ndurekete tuninwo ni maruo maya ni urekete turegere njui-ini no ndurekete tuthererio ni njui ici ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ni urekete tugere marima-ini no ni utukuite kindayaya ritwa riaku rirogocwo mwaka uyu ni tugerete maruo-ini no ndurekete matunine twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe thengio muriithi uri tha muriithi utacenjagia na muriithi utagarurukaga twakwambararia muno na twoiga uthingu no theru ni ciaku ni thengio ni gutuohora ni thengio ni gutuanga menyororo ya natuoha ni thengio ni kutuanga mihindo yothe ya natuoha ni thengio ni kugacirithia wira waku mwaka uyu ni ugacirithitie wira waku maruo-ini maingi maithori-ini maingi ni ugacirithitie wira waku nikio twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia wewe Ngai utagarurukaga wewe Ngai munene ma wewe Ngai urogocwo no urokumio ni wega ni tondu ni uhinguriire ciana citu njira ni igacirite mari mabururi-ini ma nanja ona mari bururi-ini wa Kenya ni ugacirithitie aciari aitu ni utugacirithitie mwathani ti theru ni mawewe Ngai we Ngai utacenjagia ti theru wewe Ngai utacenjagia we Ngai tukwambararia rucini ruru we Ngai tukugoca rucini ruru we niwe Ngai wa uhonokio witu ni thengio ni gutugitira ni thengio ni gututigithukania na ikuo ni thengio ni gututigithukania na mirimo ni thengio Ngai ni gututhara mogwati-ini mothe ma ndamathia ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo
twambararia moko maitu na iguru twanirira twoiga we wi Ngai. Thank you, Lord. Gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire utorani ungi ta waku, gutire ugoci ungi ta waku. Nitwakwambararia muno Mulungu uri tha, nitwakwambararia muno Mulungu uri hinya, nitwakwambararia muno Mulungu uri thayu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, twambararia moko maitu na iguru twoiga wi mutheru, twananehia ritwa riaku twoiga ni itheru. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku, ritwa riaku rirotugira. Hurira Jesu witu ruhe na uge amen. Na uge uyu ni uhotani wa Ngai, uge uyu ni hinya wa Ngai. Giki ni kiheo hetwo kia muoyo, giki ni kiheo hetwo kia muoyo, ni kiheo hetwo kia ugima wa mwiri, ni kiheo hetwo gia utonga wa kuhota kuhihia. Ngai uyu aromukira ugoci, Ngai amukire ugoci. Hurira Jesu witu ruhire wega na uge uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai, uyu niwe Ngai uria utuhotanire, uyu niwe Ngai uria uturirikanite, uyu niwe Ngai uria uhonanitie, uyu niwe Ngai wikite maundu manene. Hura ruhire wega na uge uyu niwe Ngai, Ngai utegucenjia na agaruruke. Tumura kanua na uge na thauti nene, uge uyu niwe Ngai, uyu niguo hotani wa Ngai, uyu niguo andu aria mendetwo ni Ngai mateithagio. Uteithitio ni Ngai, uhaicite ugima-ini wa mwiri, uteithitio ni Ngai, uhaicite mbarathi ya utorania, uteithitio ni Ngai, uhaicite mbarathi ya hinya mweru. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Hurira Jesu witu ruhire wega na uge uyu niwe Ngai uria tuguturira, uyu niwe Ngai uria tugutura twambararitie, uyu niwe Ngai uria tugutura tugocete, uyu niwe Ngai uria tugutura twinyihiirie. Hura ruhiro raiguika na wire Ngai ni thengio, ni thengio, ni thengio Ngai, ni thengio, ni thengio Ngai, ni thengio, ni thengio muriithi mwega, ni thengio, ni thengio muriithi uri uhoti, ni thengio, ni thengio muriithi uri hinya, ni thengio, ni thengio muriithi mwihokeku. Twanirira twoiga hinya uyu wothe ni waku, uyu utorania ni waku Ngai, uyu hinya ni waku muriithi uri tha, uyu wihokeku ni waku Ngai witu. Ritwa riaku rirotugira. Hura ruhi wega na uge Ngai ni thengio, ni kundoraniria mwaka uyu wothe urikitie guthira. Korwo ni Saitani urorio ngire kaburi-ini, no Ngai ni arekete ukorwo wi muoyo. Hura ruhi wega na uge ni thengio ni ugima wa mwiri, ni thengio ni tondu wa utorania wa Ngai, ni thengio ni tondu wa hinya wa Ngai, ni thengio ni tondu wa ugima wa mwiri, ni thengio Ngai ni gututigithukania na ikuo, ni thengio Ngai ni gututigithukania na mirimo, ni thengio Ngai ni gututigithukania na wonje. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ira Ngai ni thengio tondu hau ukinyite ni hinya wa Ngai. Ni kuri andu mangiroririo ukorwo wi rungu rwa mbirira, Ngai arekete ukorwo wi muoyo umugocithie, Ngai arekete ukorwo wi muoyo mwambararithie. Uyu niwe Ngai uria tuguturira, uyu niwe Ngai uria tugutugiria, uyu niwe Ngai uria tukunenehia, uyu niwe Ngai witu, niwe Ngai uria tukwambararia. Ngai icio ingi ciothe ti Ngai, Ngai cia hoi mihianano ti Ngai, Ngai cia diviners ti Ngai, Ngai cia hoi mihianano ti Ngai. Uyu niwe Ngai uria tukwambararia, niwe Ngai uria tukugoca, niwe Ngai uria tukunenehia, niwe Ngai uria tugutugiria. Anirira na mugambo munene uge uyu niwe Ngai, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwaka uyu tutireciiritie no tukinyie haha, no ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muriithi mwega, ni thengio mwene thayu, ni thengio mwene gikeno, ni thengio mwene riri, ni thengio mwene uhotani, ni thengio mwene hinya, ni thengio mwene utorania, ni thengio mwene kwihokeka. Ritwa riaku rirogocwo. Hura ruhi rwega rwa gikeno tondu wi kigongona-ini kia Ngai.
ucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuma Januari, nĩ tondũ wa nginya February. Ona Machi Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, April Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, May Ngai arakorwo arĩ hamwe nawe, June July Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, August September October November o nginya ũmũthĩ December. Hũra rũhĩ rwa gĩkeno wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ũyũ ngatho na rũhĩ rwa gĩkeno. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya witũ wa Ngai ũrĩa wonekanĩte thĩinĩ witũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Hũra rũhĩ rwega wĩra Ngai nĩ ngenetio mũno nĩwe, nĩ ngenetio mũno nĩwe Ngai, nĩ ngenetio nĩwe mũno Baba, nĩ ngenetio mũno nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ ngenetio mũno nĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ngenetio mũno nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo nĩ wa magegania, ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo nĩ wa thayũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Hũra rũhĩ rwega nĩ tondũ wa ũgitĩri wa ciana ciaku ũrĩa Ngai acigitĩrĩte naguo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra rũciaro rwaku, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra mũciĩ waku, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra mawĩra maku. Biacara ciaku Ngai nĩ acigitĩrĩte, ũhotani wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arwambarara mũno, Ngai ũyũ arogocwo mũno, Ngai ũyũ aroneneha mũno, Ngai ũyũ arotũgĩra mũno. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, Ngai ũyũ ndegũcenjia kana agarũrũke. Mwaka ũyũ nĩ ũrĩrĩte, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgiria maithori, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgiria maithori. Mwaka ũyũ nĩ ũraire wĩkunĩkĩire ũkĩũria na rĩkorwo kwaga gũkĩa, gũgakĩa ũhotani wa Ngai ũgakĩa hamwe nawe, hinya wa Ngai witũ ũkagĩa hamwe nawe, ũtorania wa Ngai witũ ũkagĩa hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega ũmwĩre nĩ thengio mũhotani, we wahotanĩra mwaka ũyũ, we wahotanĩra mwaka ũyũ. Rĩu nĩ ndaingĩra mwaka-inĩ wa 2025 nyitĩte irathimo ciaku na guoko, nyitĩte ũgima wa mwĩrĩ na guoko, nyitĩte ũtorania waku na guoko, nyitĩte ũhotani waku na guoko. Nĩ ndaingĩra mwaka-inĩ wa 2025 nyitĩte ũhotani na guoko, nyitĩte ũgima wa mwĩrĩ na guoko. Ndĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ ndĩtigithũkanĩtie nayo, mĩrimũ yothe ya caitani, ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka wa 2025 tũtirĩ ngwatanĩro naguo, tũtirĩ ngwatanĩro naguo, tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio mwaka wa 2025 tũtirĩ thĩinĩ wa mĩtino-inĩ ĩyo, ciana citũ itirĩ ikuũ-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega no mwĩra mwaka wa 2025 nĩ ndĩharĩirie gũtoranĩrio nĩwe, nĩ ndĩharĩirie gũtwarana nawe, nĩ ndĩharĩirie ũgitĩri waku. Maithori marĩa ndĩrarĩirie 2024 nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ ũkĩhũraga rũhĩ wĩre Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũma wona mwaka wa 2025 mwaka ũyũ nĩ ũgũtoranĩrio. Mwaka ũyũ Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wa kũruta wĩra hamwe nawe, nĩ wa kuohora arĩa mohetwo, nĩ wa kuohora arĩa mohetwo, arĩa meruo-inĩ nĩ ihinda rĩa kũmahonia, nĩ ihinda rĩa kũigĩrĩra arwaru moko mahone, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra macoki mothe marĩa twanohwo nĩ nyũmba citũ na arĩa twĩtanĩtio nao, tũkoiga rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre, hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwaka-inĩ wa 2025 ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na maruo mothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe, ndagũtigithũkania na roho wa gũtahwo, nĩ roho wa ũtheremu, nĩ roho wa gũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ kwarahũka kĩgongona gĩkĩ kĩonekane, riri wakĩo, hinya wakĩo, ũtorania wakĩo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hũrĩra Jesũ witũ rũhiũ mwĩre nĩ thengio tondũ wa gũtũma ũingĩre mwaka-inĩ wa 2025 wĩna ũhotani. Mathirĩ maku mothe nĩ marĩhe, hinya waku wothe nĩ ũkuonekana, na ũtorania waku wothe nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũra rũhĩ rwega uge nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene thayũ. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte atumia aya mage kũhuna, nĩ ũtũmĩte ciana iciarwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mwaka ũyũ. Ngai nĩ thengio nĩ ũtũrathimĩte na ciana cia ngenge, nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ ciana iria ũtũmĩte iciarwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga nĩ thengio Mwathani tondũ gũtirĩ mũtumia ũinũkĩtie ngoi. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Ona tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2025 ithuĩ tũbatairio nĩwe, tũbatairio nĩ ũnene waku, tũbatairio nĩ riri waku, tũbatairio nĩ hinya waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na ũnyite igongona rĩaku rĩna ruo rĩa gũcokia ngatho, ũkĩorĩre haha kĩgongona-inĩ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ũkĩorĩre haha kĩgongona-inĩ, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩorehe igongona rĩaku haha kĩgongona-inĩ ũrĩige haha thĩ, haha tondũ twetereire kwarĩrĩrio nĩ Ngai, twetereire kũhotanĩrwo nĩ Ngai, na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgoce Ngai. Ni
nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaga niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage ciakwa iria ndĩhaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba yothe nothe ĩ muoyo naguo nĩwe waheire ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda ĩ muoyo naguo nĩwe waheire ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria niĩ no nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage atenda mbararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega atero nĩ ibura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe akĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega atĩ Daudi wamwamũrĩire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ regire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũnenagia nĩ tondũ nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ mandiganĩirie
moya kandua gakagakora Undu iriuruite ukahotana Igwaka gwaku nĩgwakũhota Ngũgũtegera ngatho ngũhake Mũndũ iriuruite ukahotana Igwaka gwaku nĩgwakũhota Nĩtũine mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Gũgacagĩre rwaro-inĩ rai Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Gũgacagĩre rwaro-inĩ rai Wapi shangwe kwa Yesu Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyothokera Na rũthanju ka Musa karũthĩka Maũndũ mega no nginya mekĩke Tũine mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Gũgacagĩre rwaro-inĩ Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho Na iria ngũiguage na njathĩkage Nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ Ũkĩrekage kwĩthage Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Gũgacagĩre rwaro-inĩ rai Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya makwa maigĩte haraya Gũgacagĩre rwaro-inĩ Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene Nĩ ũndũ wa ũtaru waku Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene Ũratũũra kumagio Nĩ ũndũ wa ũtaru waku Baba mũkĩra icio Kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩngwonete wĩ mwega Jesũ Nĩguo ũmũthĩ na rũciũ ũngĩ Nacio nditi na ndiũ nene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra Roho ũrĩa wakĩire Tona nyitĩte guoko ngamĩ Nacio nditi na ndiũ nene rĩmwe nĩngetigĩra Roho ũrĩa wakĩire Tona nyitĩte guoko ngamĩ Nĩngĩamũkĩra icio Kuma nyinyi-inĩ wakwa Baba wĩ mwega Jesũ Nĩguo ũmũthĩ na rũciũ ũngĩ Wapi shangwe kwa Yesu Nao arata akwa mandigire Ũguo tũrora gũtirĩ ona ũmwe Nao maragia na mĩrehu Atĩ nĩwandigĩra Baba mũkĩra icio Kuma nyinyi-inĩ wakwa Wĩ mwega Jesũ Nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Andũ aingĩ kiuga nĩngwonete ciama nene ũkaringa athuri ũkamahonokia anake na airĩtu nĩamũkĩra icio
mũthĩna rũciũ nginya baba mũkĩra icio kuma nyinyi wakwa kabararia rĩu mũthĩna rũciũ nginya
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa? Every time
Muhoe Ngai amũmenyithie Nĩũĩ ciamana cia kwĩĩtiria Ĩgira hoya na nĩũkũheo maĩ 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 Jesũ nĩigira maĩ ma bata Maĩ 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 Jesũ heanaga maĩ me muoyo thakame-inĩ theru ya Gatũrũme Jehova Ngai kĩgongona kĩama na wĩonanie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgoco nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte athuri aya na anake aya no kũmaamũra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ona arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ndũkareke tũhoe mahoya mohinga ndũkareke tũgoce kĩgoco kĩa ũhinga ndũkareke tũtungate ũtungata wa ũhinga reke tumĩranie ngoro nawe mũrĩithi ũrĩ tha na tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kamwanoga muno haya kamwanoga muno ukiuga nĩ mwanoga tũgĩthiĩ ta gũkĩra mũndũ ũcio ũmũnyite guoko mwĩre mũrata wakwa Ngai ndegwĩtĩkĩra gũgũkirĩra rĩngĩ ihinda rĩaku nĩ ikinyu wambarario nĩ Ngai mwĩre na hinya mũrata wakwa ihinda rĩaku nĩ ikinyu ririkanwo nĩ Ngai
Ngai ndegwĩtĩkĩra gũgũkirĩra rĩngĩ, na Ngai ndegũtũra kirĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotũra akũririkanĩte na Ngai arotũra akũhotanĩire. Ngai arotũra akwambatĩirie mũno na gwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. We wĩ mũndũ wa magegania, we wĩ mũndũ wa bata, na nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtĩithie Ngai na ũgocithie Ngai, na nĩndĩretĩkia ona mwaka wa 2025 ũgũthira ũrĩ ona riri wa Ngai, o ũhotanĩirwo nĩ Ngai, o ũririkanĩtwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩhoya Ngai atũre atũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na atũre aririkanĩte kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkaingĩra kuo ũtarĩ na thayũ, ũkona thayũ wa Ngai. Ũngĩkaingĩra kuo wĩ mũhũtu, igũrũ rĩgakwarĩrĩria, rĩgakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũngĩkaingĩra kuo wĩ mũrwaru, wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩ ahonanagia, Ngai nĩ arĩkũhonagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũrĩ muohe, kĩgongona gitũ ti kĩohe, ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũhoera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũkĩmwĩra, mũrata wa Ngai, mwaka ũyũ rĩ, ona reke wathira, nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ ndĩ muoyo na ndĩ na hinya wa Ngai. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ mwaka ũyũ, nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire naguo, nĩ tondũ wa iririkana Ngai andirikanĩte narĩo. Ti itherũ Ngai nĩ Ngai, ti itherũ Ngai nĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ andirikanĩte iririkana inene, na ngũtũra ndĩmũtĩithĩtie, ngũtũra ndĩmũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakuona ndĩrona Ngai, ndakuona ndĩrona hinya wa Ngai. Reke tume itindo-inĩ iria itaragocithia Ngai, itindo-inĩ cia njukũ, itindo-inĩ cia rũmena, itindo-inĩ cia rũthũũro. Kũu tũtikuoneka kuo, tũkuoneka kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndũgĩikare thĩ, na ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kwĩna ageni matũcereire, ũmũthĩ ndĩrenda kwambia na thutha. Kwĩna ageni matũcereire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni matũcereire, oya guoko wega, wĩ harĩa ũrĩ, oya guoko wega. Ndũgĩũke haha tũkuone wega, ũtige kwĩhitha mũno. Mũgeni, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ũmũrie kana we wĩ mũgeni, kana nĩ kwĩrĩga ũterĩga. Ũka haha mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ageni matũcereire,
wa moyo Mwathani agocwo rĩngĩ ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Njĩtagwo Charity Wambui na nyumĩte mwena wa Ngong'u na Jesũ nĩ Mwathani. Ndoka gwĩtheria niĩ njuge ndirĩ mũgeni. Niĩ ndĩ mũcirika nĩ ndatuire itua rĩakwa na ngoro atĩ ndĩcirikaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani aheo goci. Amen. Na nĩnyonete kĩgongona gĩkĩ gĩkĩnjarĩrĩria. Nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ndonire kĩande gĩa kũrĩrĩra kĩa Archbishop witũ. Amen. Ngatĩa Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte anginyũkithĩtie ikinya kũhĩtũkĩra ngombo na ndungata ya wĩra wa Ngai. Ihoera na hoera na nyũmba yakwa nĩ nyonete wega wa Ngai na ngona wĩhokeku wa Ngai. Kwĩ mahinda tũtarakomaga na rĩu tũrakoma tũgakoma wega nĩ tondũ wa Jehova. Amen. Koguo niĩ mwanyona mũtigage kuona mũgeni muone mũcirika. Mwathani aheo goci. Nĩ ngoretwo ngĩrũa mbara nene ya kuohoka gũka gũkũ. Nĩ njũkĩraga ngaigua kwĩna mbara no nĩ ndĩrerire Ngai ndikwenderio guoya. Mwathani aheo goci. Nĩ ndathikagĩrĩria mahunjio hĩndĩ ya ndina na ngĩigua Pastor Lucy akiuga tũtigũcoka kwenderio guoya. Mwathani aheo goci. Amen. Kuma na iremithia nyingĩ rũcinĩ ona ngiũka no nĩ ndĩramenya kũrĩa mbara irauma na no ndorie nĩ thakame ya gatũrũme na nĩ ndiũkaga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ nyonete gĩkĩnjarĩrĩria hamwe na nyũmba yakwa. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mathana ma ũtugi. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno. Praise God. Praise God again. Mimi si mgeni sana, lakini kuna wakati nilikuwa nakuja nashiriki hapa, lakini bado kuna mali nashiriki huko 44. Kanisa yenye nashiriki inaitwa Revival Ministry. Alafu nawapenda nyinyi wote, napenda watumishi wa Mungu, huwa nawafuatilia online. Wako na mafundisho mazuri sana, imenijenga sana. Napenda kanisa hili ya Theophilus, tuko pamoja katika safari ya Mungu. Amen. Amen. God bless you. Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ mũgeni ũngĩ twahingĩrĩria? Wa Moi weha? Ndakĩrũgame wa Moi. Ũkahaha wa Moi. Mwathani agocwo. Amen. Jesu anenehe. Njĩtagwo Stella wa Muyo na ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai mũno. Ndirĩ mũgeni. No ndwĩrĩgĩte. Ndiĩrĩgĩte. Tũratũraga Kawangware tũgĩũka gũkũ ngĩcoka ngĩtwarwo handũ hangĩ na rĩu ndĩracoka na ngakenera Ngai nĩ kuona riri wa Ngai kĩgongona gĩgĩthaka kũrĩa ũrĩa ndatigĩte kwĩna ageni aingĩ. Amen. Kwĩna akũrinwo aingĩ na ngagoca Ngai mũno na Bishop aratũrĩte bosi wakwa ona rĩu no bosi wakwa. Ĩyo ti njĩra ya kũria wĩra. Na nĩ bosi ũrangũmaga we wangũmire biũ ngakũmwongereria ngĩcoka ngĩmenyera na ngagoca Ngai nĩ ũguo tondũ ona harĩa thiaga nĩ hotaga kũũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ikũma rĩu angũmaga na akĩnyonia bũrũri ũyũ rũgendo rũrũ ona twerĩrwo iria na ũkĩ. Andũ a Isiraeli rĩrĩa mauma Misiri merĩirwo iria na ũkĩ no matierirwo hena iria, matierirwo nĩ mũkarũmwo nĩ nyoka, matierirwo gwĩthũmũ gũkora, no merĩtwo o harĩa mbere. Koguo ndũkanahĩngwo nĩ ũndũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga thĩinĩ wa Luka 2 atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũtakona ũndũ wa kũmũhĩnga nĩ ũndũ wakwa. Ũcio nĩ Jesu Kristo weraga arutwo ake atĩ no maũndũ marĩa mahĩnganaga rĩ gũtirĩ hĩndĩ matagakinyĩrĩra, no mũtino nĩ mũmarehi. Koguo hoyaga ũhingie ũrathi mwena-inĩ wa ega
no ti wa ũru. Ngai amũrathime. Amen. Ngai akũrathime mũno Stella. Ona rĩu ngũma no ndĩrĩ yathira gũkũ. Arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ meyonagĩra. Mwathani arogocwo. No na githĩ ti mũndũ kĩendete mũndũ. Mwathani arogocwo. Na ndĩmakũmaga ũngĩmathekagia. Tugacoka tugatheka na ũhoro ũcio ũgakinya ha. Ũgakinya hau. Mwathani arogocwo. Nĩ ũmwe wa arĩa warutĩte wĩra kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware. Na tũrĩtie mwĩhokeku atangĩkorwo acenjirie. Athiĩ bũrũri ũrĩa athire. Atũrĩtie mwĩhokeku. Ũguo na ngĩũria wĩra rĩ. Wĩra no egwĩka atĩa? Wĩra no egwĩka atĩa? Na Ngai witũ akĩmũrathime inyuothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. He mũndũ wĩna ũira. Mũthĩ ndirathiĩ ũrĩa mũrenda gĩũke mwarĩ wa ithe witũ Cecilia. Ngai akũrathime. Na ũngĩkorwo wĩna ũira wĩ hau ũthagathage ũira waku. Mwathani agocwo. Kũhinga tũrahinga mwaka ũyũ. Bwana asifiwe. Ndĩ mũhonoku njĩtagwo Cecilia Muthoni. Ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ona ngakena nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ kĩa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Tukiambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ harĩ ũndũ ndahoyaga Ngai. Na ngera Ngai nĩ ndũrĩte ngũhoete. Ngera Ngai ndikwenda kũgerera kwĩ mũndũ nĩgetha ũndũ ũyũ ũhinge. Na nĩ ndĩracokia ngatho na ngakenera Ngai mũno tondũ ihoya rĩakwa Ngai nĩ ararĩcokirie December ĩno. Mwathani agocwo. Na ndĩrera Ngai nĩ wega. Ũndũ ũyũ hihi nĩ ingĩathire kwĩ my brother na njĩre nĩ ngũkũnyita guoko na ena ũhoti wa kũnyita guoko na njerekerie kũrĩa ndathiaga. No Ngai akĩgiria na akĩgiria na akĩgiria ndikenyitĩrĩra my brother nĩgetha Ngai witũ akona ũgoci. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arahingũrĩire mwana wakwa njĩra nĩ arathiĩ US nĩ tondũ wa tha ciake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kaba mwena wa Ngai tondũ Ngai nĩ ahotanagĩra mũndũ. Amen. Mũndũ ũngĩ wĩna ũira. Amen. Yesu akumio. Bwana apewe sifa. Ona ndigena ira. Bwana Mwathani Yesu agocwo muno. Tajiko gwe ko niranyona uguo. Amen. Amen. Jitagwo David Nderitu kana Baba Masi. Ndi muhonoku ngenda Kristo wa Ngai. Mwathani Yesu arogocwo. Mwathani Yesu agocwo. Ni kuma Januari ndambĩrĩirie gũkũ rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Na rĩu ĩno nĩ Dithemba nĩ yagethi gũthira. Ĩngĩagĩte ũira atĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Bwana apewe sifa. Yesu akumio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ingĩ twanjirie nao tuma Kawangware nĩ manogeire hau ũguo. Mwathani agocwo. No niĩ ngakirwo ngũguo ngoria Ngai karĩkĩ niĩ ngwĩkaga. No ngĩmenya ũndũ ũmwe nĩ Ngai ũnjiguagĩra tha. Mwathani agocwo. Ti atĩ nĩ ũrĩa niĩ njũĩ. Bwana apewe sifa kana njũĩ gũthũkũma. No nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Ũguo ndĩ na ũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũragia mũndũ kuma Januari agakinya mũndũ Dithemba. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Ndũraga nduĩkanagĩria njĩra ici cina mĩtino. Bwana apewe sifa. No ndĩrĩ niĩ ndiĩ ndacamania nayo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Githĩ ũcio tiwe Ngai ũrĩa niĩ nyendete mũno. Mwathani Jesu arokumio mũno. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa ndĩ naguo wa kwĩra Ngai nĩ wega. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ wega. Ona mwaka wa 2025 tũkwambanĩrĩria na Ngai na twarane na niĩ. Mwathani agocwo. Kinya hĩndĩ ĩrĩa matuko makwa magathira magũikara bũrũri ũyũ wa thĩ. Bwana apewe sifa. Ũguo noguo nĩ ndĩriragĩria thingone mũrũ wa Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩriragĩria ta kuona Jesu ũcio ũranguĩrĩire. Mwathani agocwo. Karĩ ũndũ wa mũthako. Mũndũ kwĩrutĩra kwamba mũtharaba-inĩ kũnyũrũrio gũtuĩrwo mata. Bwana apewe sifa. Gũkua gathikwo. Haleluya. Na ti atĩ nĩgetha akaga ũtonga. Bwana apewe sifa. Agĩetha ngoro ĩmwe teno yakwa. Jesu arogocwo mũno. Kanitha Mwathani agocwo. Jesu witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Amen. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno. Amen. Mũndũ wĩna ũira nĩ ihinda rĩanyu. Mwathani agocwo. Getwo sporo ithira.
tondu wa kuhonokia na nĩ rwĩmbo ngũina igũrũ rĩa magongona marĩa marutĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrũine tarĩ ngatho ngũcokia, gĩthikĩrĩriei. Sayuni nĩ kwenda ndakwĩendeire, nĩ kĩhurũko gĩakwa kinya tene, ũmathi wakwa ngaũrathima kinya tene, njĩra ciakwa kũhũnia Ngai hũniĩirio, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, igũrũ nĩ hinya kũiganĩra kuo, ona thĩna yothe ndingĩiganĩra, no kũrĩa njakĩirwo nyũmba kĩrĩma igũrũ, nĩkuo ngenagĩra ngaiganĩra kuo, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, ũrĩa wakwa mũitĩrĩrie maguta, ũmũigĩra tawa ũmũmũrĩkĩre, na ndĩmũtua theria theragĩre ndũrĩrĩ, naruo rũhĩa rwake ndĩrwambararie, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, arĩa mũnyendete nĩngũmwarĩria, endithiai matũ manyuarĩ niĩ, na mwendithie ngoro cianyu ngũjiguaga, na ngũtũma na inyuĩ ndĩ Ngai wanyu, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, nĩndarĩkanĩra kĩrĩkanĩro, inyuĩ gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩa kĩega mũrĩendaga ndĩmũheage, na nyambararie guoko ndĩmũgitĩre, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona nĩ niĩ Ngai wanyu ũrĩa wamũmbire, nĩmũrĩithagia ta mũrĩithi mwega, ũrĩa wĩ bata na ng'ondu cia rũru rwake, ndĩmumagaragia na ngamũinũkia, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ nĩ niĩ Jehova, riiri wakwa wa ũrĩa njĩkagĩrĩrwo, na rũgoco rwakwa rũrĩa ngocagio nĩ inyuĩ, ndingĩtĩkĩra rũthiĩ na mũgeni, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra, athĩnjĩri ngũmahumba ũhonokio, andũ acio akwa tũrĩ ũiguano, no matũũre makũngũyagia nĩ gũkena, maruta magongona ngametĩkĩra. Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Mwathani agocwo. Praise God. Amari twagetwo Tanjuguna wa Nding'uri na ndĩ mũhonoku na nĩ ndingĩaga wĩira ingĩruta kuma January nginya December tweragwo kuma January mahoya maratuokire gũkũ ma prayers ma monthly prayers tukĩrwo ona December ũgakorwo roha thitiho tukĩrĩ nĩ ndĩraiga hakwa thitiho ngĩrĩ njuge Archbishop John Githire, God bless you. Nĩ andekereirie kĩrathimo na kĩrathimo kĩrĩa andekereirie nĩ nyonete. Ngai wa muoyo akũrathime. Njigua ũkĩrwo mũnabii ndaiguagwo kĩ niĩ ndĩmũiguaga ahoire aha akĩnjĩra Njuguna ndarekeria kĩrathimo na niĩ nĩ nyonete. Bishop, God bless you. Na twĩ harĩa o tũrĩ mahoya-inĩ tũkĩrwo amũkĩrai ngari cianyu. Ngĩka atĩa? Amũkĩrai nyũmba cianyu. Ngĩka atĩa? Ndiagĩte kĩndũ kĩmwe gĩa icio njĩkĩte atĩa? Onake Archbishop nĩ mũira. Ngai akũrathime na nĩ agũgũtwara hanene na ũguo watwĩrire wakinyũkia tũgeka atĩa? Ndagũtũtiga na thutha. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai na Ngai wa muoyo akũrathime na harĩa ndigĩtie no ngũrĩkia na Ngai wa muoyo akũrathime Archbishop. God bless you. Amen. Amen. Nĩ mahinda ma ũira. Irongo we ndũrĩ na ũira nduonete mũndũ ũndũ ũngĩhota kũruta ũira. Mwathani ũgũcoka kanitha ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai wa muoyo ngatho tondũ he ihinda ndĩrarĩ mũrwaru na ndĩrarĩ mũrwaru serious no ndĩrokaga kĩgongona-inĩ ngĩtwo gũtirĩ ũndũ ndĩraigua no ndĩrarĩ mũrwaru serious no nĩ tondũ wa tha cia Ngai Ngai nĩatuĩkĩte wa kũhonia ngagũcokeria ngatho Archbishop nĩ kũrũgama nani ndamũhũragĩra thimũ nginya ũtukũ ndagaga kuoya thimũ ciakwa na tũkũhoya nake tũgathiĩ nake rũgendo na akĩnjĩra ona waheo ndawa ndũkarege kũnyua kanitha gaitũ nĩ karĩa tũnyuaga ndawa tũgĩthiaga na mbere kũhoya tũgĩtĩkagia Ngai na nĩ honete Ngai wa muoyo akũrathime. Pastor Duce Ngai akũrathime nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya no tũithĩre othe wandeithire rĩrĩa ndarĩ mũrwaru ona he arĩa marĩ haha acirika itũ manyitĩrĩire rĩrĩa ndarĩ mũrwaru mena ũira hĩndĩ mandwarire thibitarĩ ũtukũ tumĩte kĩgoco gũkũ Sunday na makĩtigĩrĩra ndakinya thibitarĩ na ngĩthondekwo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mahoya marĩa tũhoyagĩrwo ma mĩrimũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya. Ngai nĩ aiguaga mahoya rĩrĩa Bishop agokoragwo agĩkũma mĩrimũ na akaiga tũtigũkua twĩtĩkagie tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mũrathimo. Wagera njĩra iria ithuĩ tuonereirio cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku athuri atumia nĩguo tũkaina twagera njĩra iria ithuĩ tuonereirio cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku anake na airĩtu nĩguo mũkaina mwagera njĩra iria inyuĩ muonereirio cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku cia gũtũũrio thingu na wĩhokeku. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Niĩ ndĩna ngatho nyingĩ ona nĩ ndĩraga ciugo cia kuga nĩ ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ ma wega ona ma ũtugi. Kĩrathimo kĩrĩa tũrekagĩrĩrio rekei twĩtĩkie ũrĩa wetĩkia nĩ kĩmũkinyagĩra no ũguo mũini wa rwĩmbo arauga atĩ twatũũrio thingu no theru no tũgũtũũra muoyo na nĩ tũgatoria mbara ciothe. Ngakena nĩ tondũ ona harĩa itarahota kwaria nĩ ũndũ wa ihinda ndagerera ngĩigua mwĩrĩ ũru no nyonete ũhotani wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa tũrutĩtwo twaigua no tũrĩtoranagĩrio nĩ Ngai witũ. Archbishop Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ koragwo na thirĩ wa kuga atĩ Archbishop arĩtie ũhoro wa itambaya hĩndĩ ĩmwe tene mũno na nĩ ndirikanaga no ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo thĩinĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ngona ũira mwega na ũira wa Ngai ndareherwo watoni ngari-inĩ oria atĩrĩrĩ tarora haha ũyũ nĩ wamũmenya aiga ĩ nĩ ndamũmenya na ndikũmuonete no ima stage ũguo nĩ harĩ na rũri twĩkĩrĩtwo
rwa gutumaga tumenyeke twiva na mundu ni arirutaga mundu ona kuu ni undu wa ruri ruu rwa Theophilus ni riu ona ndimakagio ni mundu akiuria uthomaga kuri andu ona mataramenyaga kuria tuthomaga no umuthi uyu ni maramenya ngagoca Ngai na ngakena ni tondu ona ni nyonete hotani wa Ngai ona gugikinyiriria mwaka utari na thire wa mundu kiu to kiama Ngai akuriheire thire Dithemba ugikinya Januari turi thire ngakena na ngagoca Ngai ni tondu wa muthenya uria kwari igongona ria kwagarara maundu ndiagite undu ndagararire nie ni ndainukire na ngikora ciana ciagwa ire igiri irima ria fiti 15 no riria ndahuriirwo thimu ngirwo cucu mwana ni agwa irima ngimuria ate ni tucemanie rifaro ngigithie na ngigikora no undu uria watumire ngoce Ngai nderire Ngai ni thengio mwathani ciana icio igwite ire igiri na ciari ithatu kamwe gagitigwo haha ni andu aya maraka siwa maratiga marima cengu magwite irima ria siwa ria fiti 15 na ni twana tunini miaka iri ria ndathire ngikora kana kau gakwa gatihitio haha tu ni ihiga gutihio tu no kau kange ni kaunikire kuguru kuma haha guothe gugithie nginya thi ikikiaga kuga Ngai wa Theophilus ni Ngai niki na nie ngocaga Ngai uria njui wa Theophilus nie ndigocaga Ngai wa mundu ucio ngi tondu ndio yatungataga Ngai uriku na ndio yagocaga Ngai uriku reke nyine rwimbo tu icigo igiri tu kana haria Ngai ekuhotithia muriano wa kanitha umite naku umite kuria aria menyiteire thino matire na thana mioyo ya andu no mbia ni areithia mucara tumeuge muno Jesu igire ni mukamamenyana ciiko mena mburi na ng'ombe na itingi maigana mena migunda ya irio na ndingi maigana atumwo matiarĩ kĩndũ nĩ mendetie ciao merutĩire Ngai o nginya mĩoyo yao tondũ o matiarĩ arĩithia mĩcara Jesu nĩ aingatire andũ othe na mũcarica arĩa matuĩte nyũmba ya Ngai ta thoko akĩmera nyũmba yawa nĩ ya kuoerwo na inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga yo tunyani mena ng'ombe na mbũri na itingĩ maigana mena mĩgũnda ya irio na ndĩra maigana atũmwo matiarĩ kĩndũ nĩ mendetie ciao merutĩire aiyo nginya mĩoyo yao tondũ o matiarĩ arĩithia mũcara Asifiwe Bwana. Jesu anenehe. Na marĩtwa ngetwo Mama Maureen Julia kana Mrs Kahura. Nihonokete Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ kuona Januari ndarĩ ũguo na rĩu no Dithemba na ndiagĩte kũraha ũnene wa ithe witũ Ngai. Jesu anenehe. Nĩ tondũ nĩ twerirwo tũhoe mwaka ũyũ wothe irio citũ cia o mũthenya cia gũtũigana arĩcio kiugo kĩa Ngai na nĩ nenete Archbishop gĩgĩtorania gwitũ mũciĩ gĩcagi nĩ tondũ nĩ tũretĩtwo nĩ baba Ngarigo aciari nĩ metaga andũ makĩgaya nĩ tondũ nĩ ndirikanaga guka witũ nĩ etire ciana ciake akĩmathĩnjĩra makĩrĩanĩra the following day ndokĩrire koguo nĩ ndamakaga na ngĩkora ũrĩa kũrarĩ na ngũĩ gũkagĩa mbara nene nĩ kũrĩ na thayũ. Jesu anenehe. Koguo nĩ nyonete ũnene na ũkaru wa ithe witũ Ngai. Jesu anenehe. Nĩ tondũ he rwĩmbo ndĩraikarĩte nyinĩte o mũthenya he rwĩmbo rũraikaraga rwaririe ngoro yakwa rwĩmbo rũraikara rũrenda atĩ kũrendeka ihoya rĩerũ tungata mwerũ Ngai eyohanie na arĩa agima na arĩa ethĩ Ngai amatare aithũkĩre mĩtugwanine nyũmba-inĩ yake nyũmba ya Ngai yakirwe kirika yothe ndarĩ gatũ gĩetigĩirie mũndũ ũracema kĩna nĩ ũroneka abohonoke ũcoke ũtige ki Ngai nĩ ũguo niĩ mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo ucio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe ndarĩ no cuke ona ndarĩagia ona ndakagĩa egũtũra ũguo no haleluya niĩ ikaraga imũĩ gĩkeno nĩ kĩanyu ona makĩario marĩa marario kana magĩkwo marĩa marekwo kana gũtũrwo kana gũkuo icio itingĩgiria
Ĩniĩ mwendi moyo kuhĩrĩria racoria maitho ona ngamenya gĩtũmi kĩone eka ngamenya gĩtũmi gĩke gwĩthaya kwage Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen, amen. Bishop wakwa, Amen. pastor wakwa, Mwathani Ngai aheo goci. Amen, amen. Acirika a kanitha ũyũ Jesũ anenehe, njĩtagwo Teresia. Teresia ũrambĩte kũremera Ngai, gaikara ũguo kũu mũciĩ, atarĩ kũndũ kũngĩ arathire kuona gĩthima ngĩnyua maĩ, arahũndũka o gũkũ. Ngai anenehe, nĩ tondũ Ngai aranyonirie Rudi, na niĩ ndinakararia, mwaka ũgĩtoboka rĩ, ndĩkuo thĩinĩ Bishop. Amen. Mwathani akumio rĩngĩ, Bishop wakwa, Amen. pastor wakwa, Mwathani aromũrathima na mũtũrie matukũ maingĩ. Nĩ ndarwarĩte ngiunĩka kũgũrũ gũkũ, ndathiaga na mĩtĩ ĩrĩ, no nĩ ndokire mũthenya ũmwe haha tũikarĩte thĩ harĩa, ngona andũ maikarĩte thĩ na matingĩhota kũrũga, ngĩũria Ngai, niĩ ndĩrarũgaga ũguo na magũrũ merĩ, no rĩu ndingĩhota. No rĩu nĩ ngeneire Ngai tondũ Bishop wakwa nĩ ahoeire, ũguo na no ndeng'ere, ona no thiĩ kũrĩa guothe ingĩhota gũthiĩ. Ngacoka ngaririkana kũrĩ mũthenya ũmwe twarĩ Cimamani, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, no ndiĩ kana nĩ aririkanaga, ona ngorwo ndũĩ kũhunjia rĩ, thiaga gĩcicio-inĩ ũkahunjia, ũkerora ũrĩa ũrahunjia, ũgeka ũguo na Ngai agakũhe hinya. Agĩcoka akĩnjĩra kiugo kĩmwe na nĩkĩo ndũraga ndirikanaga, ona inyuothe mwathiĩ rĩ, tũgatigwo na mamu wa Maria na Mwathani akumio. Rĩu koguo ndikagarũrũka na ndigacoka na ona marĩkũ mangĩũka ndingĩcoka na thutha. No ona ningĩ nĩ ndĩraigua kĩeha mũno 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 nĩ Teresia wa Konyo, harĩa twanamanĩrĩria nake, ona ndamũtiga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, akire akĩnjũria atĩrĩ, wa Maria wathire kũ? Ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkwendaga kuonia kũrĩa ndathire? Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũgĩra o kahora, ndamũgĩra rĩ, nĩ twathire nake o kũrĩa Cimamani, no nĩ twahũrirwo mbara nene mũno mũno. No ririkane ndirikana mũkĩrwo mwathi gwa gũkombora, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, moima kanitha kanene ta gaka mwakĩte, mwathiĩ kanyũmba, tũgatũmĩrwo mũirĩtu wakwa, Teresia agatũmĩrwo mũirĩtu wake, no nĩ twomĩrĩirie. No rĩu tarorai Ngai nĩ thengio. Twĩ kũu kũnene, rĩu tũtirĩ kanyũmba kau, twĩ nyũmba nene mũno ya Mwathani nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova. Na nĩ ngũina ihungo igĩrĩ tu, tondũ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩanyu mũtigetigĩre, andũ akorwo na ihenya, werwo geithani, werwo rute wĩira rĩ, njũke maũndũ maingĩ. Ona ningĩ twarirwo ona twatondũire atĩ mũndũ atondũire agere kwao, nĩguo ĩ na mũndũ na tũkerwo tũtige guoya, ndikagarũrũka. Ũkĩrai tũine na ũndongererie, my brother, ndikagarũrũka kana njoke na thutha, na tũine ta andũ mena muoyo, mwaka mwaka mwerũ tuonete. Hallelujah. Hallelujah. Teresia ndoka tũine. Igũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara, na gũtirĩ handũ ingĩhurũka. Nĩmũgeni ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩngũthĩrĩirio gĩkeno. Niĩ ndikagarũrũka, kana ndingĩcoke na thutha, tondũ nĩngĩrĩrĩria muoyo, ngakĩrĩrĩria maũndũ manene marĩa tũrona nginya igũrũ. Tũtũra ndĩhoke harĩ Mwathani, andũ magĩrĩre watho wake.
kumenya tondu matikahoto bara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wakoma ona mĩtego ĩrĩa matege niĩ ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru kuonanagia matuĩro marĩa ndakuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thu niĩ ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngahota nginya igũrũ. Ngai akumio ainĩrwo Ngai kanitha amarĩtwo nĩ Pastor Wainaina ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na nĩ niĩ ũmwe ndokĩte gũkũ nyunĩkangĩte amen na mũhunjia ũmwe endaga tũhingũre kanitha ngĩmwĩra akorwo nĩ kanitha igakinyia andũ kwa Ngai nĩ njikare amen amen tondũ nĩ ndaiguĩte nogete na kĩgongona gĩkĩ Archbishop Ngai akũrathime Pastor Lucy Ngai akũrathime Pastor Irungu na arĩa angĩ amen kĩgongona gĩkĩ kĩ level ya referral amen mũrimũ ũngĩrema thibitarĩ ici ingĩtwarwo Kenyatta ũngĩrema kũu nĩ kũhurũka amen kuo kĩgongona gĩkĩ level ya referral aini aya mũrona haha me kiwango kĩa kimataifa amen rĩu ndirakĩmenya Archbishop rĩ tondũ nĩwe mũnene wa referral rĩ ndirona tarĩ Archbishop amen ona hunjia no maroneka raini njini yo amen koguo gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ningĩatigire ũndũ wa magegania kĩheo kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩngĩatuĩkire gĩa tũhũ na ngaga muoyo amen tondũ he wĩra ũrĩa hetwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no nĩ ndatungumanĩtio amen ndĩronire gũitanĩrio maguta haha ndĩracokeria Ngai ngatho mũno ona ngarora Pastor Mwai ngoria mũndũ ũyũ nĩ araigua ũrĩa ndaigua ngĩitĩrĩrio maguta matarĩ mega amen amen maguta to maguta andũ a Ngai na niĩ ndĩna ũira wake maguta to maguta tondũ ilikuwa mbaya na Ngai amũrathime rĩu nĩ njokete raini ya Ngai na tutapelekana Helena thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkena nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku mahithũragĩria hitho makũmenye njiaro cia
ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku maithũragĩria itho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũraoni wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nĩtwĩkei ũguo korwo nĩ mũramenya nĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aheo woshi. Wapendwa, Pastor Lucy, Archbishop John Githiri, ndamugeithia ngauga mũrathime na mwĩke wega nĩ kũhe mathabahu na kũhe ihinda rĩrĩ njokerie Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega hamarĩtwo ya ndigũtigarĩtwo na tondũ kũrĩ matanjũĩ njĩtagwo Margaret Nyambura Kimani wa mũthuri ũcio gwĩtwo Kimani na ndĩ wa ciana ithatũ na tũcũcũ tũtatũ na nyumĩte itũra rĩa Murang'a nĩkuo nyumaga ona ngĩũka gũkũ na Ngai nĩ akoretwo arĩ Ngai na nĩ anjĩkĩte wega kuma rĩa ndambĩrĩirie kũrũmĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndĩna mĩaka 3 o tũrĩ o Kawangware na Ngai nĩ atwaranĩte hamwe naniĩ no toguo ndĩraina ũrĩa mũini wa rwĩmbo aroiga ateithĩtio nĩ roho wa Ngai atĩ njiarwa ciao nĩ ndathime ciacio metagĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ njĩraga ciana ciakwa tarorai mĩaka almost 20 na hau tũkinyĩte tũtungatĩtwo nĩ Theophilus mĩaka 3 nĩ monete Ngai manjĩraga nĩ monete Ngai. Bwana asifiwe. Nimeona mkono wa Mungu, ninyonete Ngai akĩndathima na akĩndũĩrĩra o toguo ndĩraruta ũira na rwĩmbo rwakwa akĩnjĩka maũndũ mega na akathi na mbere na kũndũĩrĩra. Nĩ ngoretwo ndĩ na ihinda rĩritũ mũno na ninyonete Ngai akĩhotanĩra na tukahoya na Archbishop na tukahoya na Pastor Lucy na wapendwa igana ona harĩ ũguo nĩ maramenya ona nũgamĩte haha nĩ njona nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga tondũ nĩ ndamerire after twarĩkia kũhoya maũndũ marĩa mekĩkĩte ona okorwo gũtiagĩte challenges ona nĩ ngwĩragwo nĩ ngũhehagĩrĩrwo nĩ another kĩrĩa ngerwo tiga gũtinda ũkiumĩra tondũ gũtirĩ kũragĩrĩra piu. Mwathani arogocwo no ndĩrarũgama haha kũraha Ngai na kũraha wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndakoretwo ngĩhoya na tũgoka na mwanake wakwa my last born gũkũ
tukihoya akienda guthie ja bururi athiete Dubai, akienda athia Dubai, na tugiuka guku na tukihoya nake ni kijana mdogo, na Ngai ni akoretwo ari Ngai ni tondu ni akoretwo na challenges nyingi muno kuma riria haicire ndege na agithi kundu kuu, na agikorwo ari na ihinda riritu muno. In fact kuma riria mwana ucio athire ndakorwo ndina thayu, ngoretwo no kwihoka Ngai, no ni ngoretwo ndi ihinda riritu ona ria guthaitha Ngai, na ngihoya muno makiria, ngatuma message na tukiaria na bishop uguo, ngatuma message na ngona tata na thoma messages ciakwa, no ngihoya Ngai na rimwe ngimwandikira message na ngimwirora, ngiandika audio ngimwirora ndiragerera, na akijokeria tu akiandika Ngai witu ni mutheru muno, Ngai witu ni mwihokeku muno, mwathani arogocwo. Na ciugo icio itininire 1 week mwana ucio ataingirite wira, ndiracokeria Ngai ngatho, even though onokorwo ni akoretwo thutha ucio ni akoretwo na challenges, ni tondu aranjiraga ni kuritu muno, tondu kwina woman, an Indian woman eko thiini wa that company ati araruta andu aria maingira akarehe Indians yao. Riu ndiramwira ndukamake, Ngai urakuhotanire kuria guothe uragereire. Ni njiona thaa ici ni arandora, tondu na riria kurari kecerera ari kuo iyo ajirire arari online na ni afuatite ona mahunjio mangi bishop arahunjagia arajire mahunjio macio mauma mandu online, tondu tukwiragwo tutikaume wega-ini wa Ngai, na Ngai ni egutuhotanira kuri maundu maria mothe turagera. Ndiamenya ona thaa ici ni arandora tondu ni aforaga, na in fact Ngai ni ndetikia Ngai ona riu ni ekumuhotanira, ni tondu Ngai ndangituruta kuu guothe aturutite atukinyie haria atukinyitie tuconoke. Mwathani arogocwo. Ndirahope Ngai ni egwika maundu mega, ni tondu ona hau hangi erigagirira Ngai ni ekumukinyukithia, ni tondu iyo ni mwanzo, na Ngai witu ni egwika maundu mega na makiri. Ni ndirehoka Ngai ni egututhina mbere na gutwika maundu, na tukurugama ha turahe wihokeku wa Ngai, na turahe utugi wa Ngai thiini wa kigongona giki, ni tondu ni kigongona ki muoyo. Ni ndenda njoke hani thutha hanini, ni ndiokire guku uguo for granted, ni Ngai wanyonirie kigongona kiria ngutungatwo nikio. Bwana asifiwe. Ni tondu ndakoretwo njikarite mucii ndauma kuria ndaumire, na ndiaumire oro uguo utheri ni roho wa Ngai wandongoragia, na ngikorwo ngiikara mucii, na Ngai akinjira ni ekuhe muriithi. Mwathani arogocwo. Ni ndirikanagia Ngai kiugo kiugo na muthenya wa umuthe according mandiko thiini wa Jeremiah 3 ati ni akinjira ni ngukuhe muriithi uria tumiranitie ngoro nake, uria urikurutaga maundu na ugi na umenyo. Na ngikara njetereire Ngai, na ngiconnectwo na muthinjiri ucio, na niwe Archbishop John Githire, na ndikoragwo na shaka na kigongona giki. Na riria ndari mucii hindi ona itakinyite guku, ni ndakira guku Ngai gwa somehow ni ngurumirira mutumia fulani thinga mucere, no ni ndatuite ni nderitwo ni Ngai ndukarumirire mundu na ndugathikiririe uria andu mekuga ni guikara mucii, na ndukarumirire ona we urumirire uria ngukwatha. Na ni Ngai anjaragiria day by day, akoragwo akindo ikinya gwa ikinya ndonaga wihokeku wa Ngai, na ndathi gwiciria ati ngacerere mutumia twendanite muthenya umwe no ndikwiheana kuo. Thithikiririe ngathoma ngakora kirikaniro kiranyonia ndiroimire Misiri, na riu ndorete Ashuri, na ngauma ku njonokete ndinyitite mutwe. Ni ndagwaga thi ngambiriria kurira ni kuona wihokeku wa Ngai uria arahitiriria mbere nginya riria atimizire wendi wake thiini wa muturire wakwa. Ni njui o umwe witu thiini wa kigongona giki ni tondu twaragia na andu aingi muno tuma kuria nja, gutire mundu ukite oro ugu ate kumenya kiria kia murehe kundu guku. Mwathani arogocwo, tondu ni Ngai ukunyitaga na guoko gwake agatiga gukinyia kuria kwagirire. Mwathani arogocwo. Ni tondu aingi aitu tukoragwo twendete Ngai, no otore mandiko moigaga ati naho haria ndoimirire ni haria aria mari uhingata wa ici. Mwathani arogocwo. Andu aingi ni mbegu cia Ngai, no kuria makorirwo hi makiumirira wakorwo ni ithiriro, tigukurio megukuririo kundu kwindi ni guthirira meguthirira kuu. Ni ndina uira muiganu miaka iria ngoretwo ndungatite na kuu uguo ndakoretwo ndungatite, ni tondu ni ndeta indo ciakwa nyingi muno, ngathie hathara indo nyingi muno, nikio nginya ciana ciakwa ni irutaga uira, ngathatithia nginya ciana ciakwa magathata maundu mao mothe magathata, no miaka itatu ni monete uriukio. Mwathani arogocwo. Undu ucio ndina undu wa kurahira Ngai thiini wa mwaka uyu tukirikiriria, ni tondu ni ndaraga ihinda, tondu ndiramenya riu wega ni miaka itatu. Ngai wa murathime ndikumunogia muno, ni tondu no njarie maundu maingi na mwike wega, na thina mbere na kumutungatira na kwenda Ngai na kumathio thio wa Ngai utuko na muthenya otore kiugo kia Ngai kiraturingiriria, na Ngai witu ni eguthina mbere na gutwika wega. Murathimwo ni Ngai. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Muracokia ati atandu matekeirwo magegania. Mwathani agocwo.
aya hamaritwa njĩtagwo Muthoni wa Mbũrũ na ndĩ mũkenu mũno nĩ ihinda rĩrĩ ngatĩa kanya gaka wa Bishop watũhe. Niĩ nĩ ndokire gũkũ ndĩ mũruti wa wĩra no thaa ici ndĩ mũruti mũcirika. Nĩ ndatuĩkire mũcirika to mũruti wa wĩra. Nĩ ndirikanaga ngĩũka gũkũ nĩ igua rwĩmbo rũriga ndiarĩ mwega rũinagwo atĩa nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha ndeka ngĩagĩra nĩ ma ndiarĩ mwega. Niĩ ona nĩ rĩrĩa nderirwo thambagi haha nĩ ndaiguire kaũndũ tondũ twarĩ na mwanake wetagwo Njatha ngĩmenya Njatha rĩ eke tu tũrĩkanie niĩ haha ndikaingĩra niĩ nyumĩte Idi na haha tũtikĩraga rĩu ndarora ndiarĩ mwega rĩ ngona haha niĩ rĩ hatinjagĩrĩire. Muthenya ũmwe tũkĩrwo tũhate mũgeka ũrĩa warĩ haha ũrĩ waingĩra ũkaigua kĩũndũ niĩ ndaingĩrire haha niĩ ndiramenya ũrĩa ndaingĩri CJ speak in tongues again. That was my first time. Niĩ ndauma hau ona ndiahatire rĩngĩ no kuma ndaumire niĩ ngĩikara mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ ndaigua kaũndũ itarĩ ndaigua rĩngĩ. Ndagĩa my first born, I am a mother of two I was a mother of two. Ndatuĩkire mother of two at the age of 20. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta having a mental disorder like kũgũtuĩkaga ũtonga mũnene nĩ haha na wathe mũru nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ. Ndagĩa my first born ndirikanaga I was 17 na ndarĩ bado in high school na niĩ ndaikara gwa cũcũ itũ ndatuĩkĩte mũndũ arutaga wĩra gwa cũcũ itũ na cũcũ itũ nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. Nĩ njũĩ Archbishop akorwo nĩ amũĩ arĩ chair lady kanitha akoragwo. Cũcũ itũ niĩ ngĩcoka thukuru akĩnjĩra Ngai akũrathime mwana wakwa niĩ nĩ ũndutĩire wĩra ciana ciakwa itangĩndutĩra we nĩwe ngarana yakwa like niĩ nĩ ndatungatire cũcũ itũ na season ĩyo ya corona yothe bado was still in high school. Rĩu twakorwo twainũka niĩ cũcũ itũ kũnjĩra ndathime niĩ ndacoka cukuru gũikaranga rĩ ngĩkora ndĩna nda ngĩrigwo atĩrĩrĩ onokorwo rĩu ngĩrigwo kaĩ cũcũ itũ anjĩra ndathime ndathi kũrĩa ndathire ndagĩire nda nĩkĩ na nĩ ahoeire na indiagĩirwo ndathi ngitĩrwo so nĩ ndagĩire na meciria moru na ngĩanji kwĩyũria tokorwo nĩ kũhoerwo ndahoeirwo nĩkĩo gĩatũmire gĩkĩ kena ndainũka niĩ ona twerwo tũthi tũkahoe tũcokie ngatho nĩ ndarĩkia cukuru nĩ ndaregete tondũ nĩ kũhoerwo ndahoeirwo nĩkĩo ndekorire hau. Haya ngĩingĩra campus tondũ Ngai nĩ andeithirie na ngĩgĩthoma wega ngĩrĩkia form 4 no matter what Ngai nĩ andeithirie na ngĩrĩkia na ngĩkĩka wega ngĩingĩra campus. Kũingĩra campus rĩ niĩ nĩ njĩraga aciari cokeria Ngai ngatho mwana waku nĩ athi even if it's one semester na inũka sawa ĩraga Ngai nĩ amũkĩre ngumo na ũgoci. Campus is not a joke. Ndaingĩra campus nĩ ndakinya thinacara mam ndaranjũria ndĩkũ kaĩ maica gũkũ memega atĩa thiĩ mwene akinya mam ndarĩ aranjũria ndĩkũ I'm alone so nĩ ndaingĩra na freedom area mentality ya freedom and so ngĩoywo nĩ raha cia campus no ngĩinũka ngiuga aca maũndũ mau ndĩrekaga ti mega. Ndainũka ngĩthiĩ ndĩ mũirĩtu mwega piũ na ngĩcenjia twathi kanitha rĩ ngĩbangwo thigũkũ ya youth na tũgĩgĩthiĩ tũkĩrwo hena arĩa me cukuru na hena arĩa marĩkĩtie niĩ nyakĩega ndigĩthiaga cukuru ngĩthi kũ kwa andũ a cukuru ndagĩrirwo kũu thĩinĩ ngĩrwo ũka we ndũbatiĩ gũkorwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ wĩ mũciari ũka ngĩtwarwo gĩkundi-inĩ kĩngĩ ithuĩ twarĩ gĩkundi kĩu tũkĩhana twatwarwo na tũkĩrutwo tũtirĩkoragwo youth rĩngĩ but nona age yakwa nĩ ya youth no rĩu nĩ ndarutwo youth ndatwarwo age nĩ ya young mothers. I'm 19 ndatwarwo gĩkundi-inĩ kĩa andũ angĩ beyond my age no hotane ngĩkĩmenya ndirakĩendekana kanitha ngĩtiga gũthiĩ kanitha. Ngĩcoka thukuru ndabangĩte gũcoka thukuru the next week ngĩiga ekethiĩ ngathambĩri cũcũ nyũmba ndige ndamũthereria tondũ nĩ arĩ thĩna wa magũrũ he maũrĩra atangĩruta rĩu ngĩthiĩ ngĩmũthambĩria ngĩmũkumũthĩra nginya kũu rungu ngiuma akĩnjĩra na kairĩtu gakwa Ngai akũrathime.
niä gå coka thukuru wiki ä yo ngĩanjia kũgĩa na meciria makwa woi niĩ nĩ nyanjirie kwaga gĩka haha na haha gũikaranga ũyũ TJ wakwa niĩ Ngai agĩkĩndathima na kana kangĩ niĩ ndaikaranga ngĩrigwo atĩrĩ tokorwo gũthi kanitha nĩkuo gũtũma yani cũcũ itũ ahoera arahoera ngagĩa kana nĩkĩ niĩ ngĩkiuga eke nyende na maica makwa ndigũcoka nginya gũthiĩ kanitha na nĩ ndaikara for about 1 year and something itegũthiĩ kanitha rĩrĩa ndathiaga kanitha ndathiaga hwaĩ-inĩ for 2 good hours only every day 2 hours no atĩ kwĩna andũ aingĩ ndiathiaga nĩ ndetigagĩra but kĩndũ ndarahĩra Ngai nĩ atĩ niĩ kũhe twana tũtũ nĩ ndagĩire na thĩna wa meciria like mbona mimi at my age I have kids no amenya gũkorwo arĩa magĩrĩire ciana kwao nĩ maraelewa it's very hard na nĩ ũndũ wĩ ruo ũikarĩte mũciĩ atĩ nĩ ũrenda kĩna na mamu wanyu nĩ arakũrorera ciana ũkũmwĩra atĩa ndĩrenda kĩna it's so hard na inasumbuanga sana akili niĩ nĩ nyendaga kwaria na andũ like nĩ ũroraga ũguo mũndũ ũkona like mimi napenda kuongea na hata my friends wenye tumemekuku wanajua I do tell them a lot this matters a lot thayũ wa haha nĩ ũkaga atĩ nĩ ũmataga mũno January this year da applied my attachment EBN TV but gĩthiĩ wega na ngĩthama na indo ciakwa niĩ tondũ manjĩrĩte njingĩre date 4 January dathi date 4 January makĩnjĩra matirĩ marathondeka kalenda nyinũke na nĩ thamire gwitũ ngĩgĩcoka mũciĩ ngĩkorwo na ruo mũno like aratakwa mũndũ arahũrĩra by the way tulienda field tulienda place fulani we did this and this no menya nĩ ũiguaga ũru rĩmwe na hĩndĩ ĩyo meciria makwa niĩ ndĩrĩrĩ acio nĩ mũndũ ndarĩ na mwana ye nĩonire attachment ũkona like I'm not favored nona so at a time ngĩkinya handũ babake njade na handũ nyonete attachment wethi tũgacamania nawe mũthenya mũna rũcinĩ tũgĩgĩcamania na tũgĩthi Membli tutionanire na Archbishop nĩ ndaikarire tũngĩkona na for about a month tutarĩ tuonana nake na ndĩraruta kĩrĩa kambuni-inĩ yake so gũikaranga rĩ like nafanya editing ya sermons don't forget like nĩ ndaumĩte kanitha-inĩ mimi maneno ya kanisa nimetoka but ndĩrathikĩrĩria editing ile ndĩreka ni sermons naona so hii inaenda ikinifunguanga hivi ngĩthikĩrĩria sermon fulani yariho ya cutting down the ties na hĩndĩ ndathikĩrĩria ngĩkora niĩ nyona kaĩ gũthi kanitha kũrwo kũrarehe kĩrĩa lakini hizi vitu zimenifuata nikifuatililia nyumbani almost everybody has gone through that thing naona ngĩikara ngĩanjia rĩu hau ngĩanjia kũhoya hanini May nikakuja sasa officially huku sasa nĩguo rĩu tũkĩanjia kĩrĩa haha about few months mwana wakwa akĩanjia kũrwara kahĩ kau gakwa gakĩanjia kũrwara na niĩ nĩ ũndũ wangire mũno ngĩrigwo Ngai na tũtirĩ kahĩ kangĩ this is the only brother and the son that you have given unto me mbona sasa na ngĩgiĩka mũno nikaombanga kidogo hivi ngoka ngĩthambia madhabahu nilishindwa hadi today sijaiweza kuosha hapa nikiongea na mtu I do wash when I'm talking to God because ti wĩra niĩ nĩ njĩraga ti wĩra nĩ ũtungata kuingia hapa ona die kana inyuĩ nĩ mũiguaga ũrĩa njiguaga kuingia hapa kuoya step gũkĩra haha hangĩ it's a different environment it's a different world ngĩthi ngĩkora bishop ngĩmwĩra niĩ ndĩna gathĩna haha ona nona ũrahanĩka na kana gakwa ndĩrona nĩko gabuatĩtwo niĩ ciakwa nĩ ndarengire no rĩu mwana ũyũ rĩ hena ona nona ũramũbuata. Okay, let me tell you what was happening. Aria tahiri at the age of 1 month, but gemairiria. So, thaicire bego ciake ikĩhitha. So, gũgĩtuĩka the only way angĩhona no atahirire. Niĩ ngĩũka kwĩ Archbishop ngĩmwĩra niĩ ndoka haha tuta ũrĩa mwana okaga kwĩ mũciari wake ngĩenda tũthaithanĩrĩre mwana ũyũ. Believe me, ndiathire thibitarĩ maita mau. Mwana wakwa mbegũ ciake igĩcoka. After a while, mwana wakwa akĩimba Ngai, ngĩmũtwara thibitarĩ. Gũthiĩ thibitarĩ akĩrwo nĩ infection. Kupimwo infection akĩrwo ndarĩ na thakame ya kũigana.
Ngĩmoria ndarĩ na thakame ya kũigana nĩ mwanjĩrire nĩ abatie kũrua koguo kunaweza enda aje. Nĩakĩnjĩra aceke twambe tũrore hau. Kũhingũrwo mwana wakwa ndahingũkĩte kĩrĩa yake wega. Kũhingũrwo it was complete. Like kare o kanini such that nona constipation ũrĩa mũndũ athiaga kĩoro ũguo nĩguo mwana wakwa athiaga gũcucu. So that time twathiĩ ahingũri akirio akori imefunguka yote. Niĩ ngĩrigwo nĩ atĩ ũngĩnjagĩrĩirwo kwĩra Ngai angĩkorwo gĩkĩ tikio kĩama kĩiganu gĩa kũmwĩra atĩ nĩ agĩrĩire. Niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngarigwo gaka kahĩna Ngai tũtikĩrĩ kangĩrĩ gaka nĩkĩ wakoria, but niĩ gũikara haha like this place, it's a different place. Niĩ nginya ngĩtua itua rĩa gũtuĩka mũcirika gũkũ, like nĩ ũrĩa thiĩte ngĩkinyithũkagio makinya nĩ Ngai na nĩ nyonete magegania ma Ngai nginya haha ndũgamĩte. He's so amazing and I really love him so much. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen, amen. Mũmenyere kĩrathimo gĩa cũcũ. Thiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niĩ njĩtagwo Grace Njoki Mahandirango, mũndũ wĩtagwo Mwaũra. Bwana asifiwe. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Na niĩ reke njuge njokerie Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhonia. Mwathani aheo goci. Ngĩũka gũkũ nĩ ndathiaga Kawangware no tũtiathire mũno, ngĩcoka rĩu tũkĩanjia gũka gũkũ na ngĩtua matua ma gũcirikia gũkũ. Ona ningĩ nĩ andutĩte kũnene na akanduta maũndũ maingĩ. Mwathani aheo goci. Ngĩũka gũkũ ndarĩ na ciara ici itiarĩ ndwara kũrĩ andũ moĩ arĩa tumĩte nao gaciĩ nĩ moĩ na ciakorwo na ruo na nginya kumaga mahira mũno. Mwathani aheo goci. Ndanathiĩ thibitarĩ maita maingĩ kũndũ kũingĩ ngaheo ndawa no ndiahonaga. Bwana asifiwe. No nĩ ndakinya handũ ngoria karĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga rĩu ndwara ciakwa itihonaga na no ithatũ tu cia guoko. That means ndathiĩ thibitarĩ makanjia ndũkahutie maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndatiga kũhutia maĩ ikarwara makĩria, ikauma thakame, ikauma mahira na ndakorwo na ruo mũno. No rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o mũthenya tweragwo mwamũkĩre ũhonio ngamũkĩra. Bwana asifiwe. No nĩ gwakinyĩte hĩndĩ ĩmwe o ũrĩa tũrerwo twamũkĩre ikarwara. Mwathani aheo goci na ngĩanjia gũciohaga na gatambaya. Bwana asifiwe. Bishop akiuga tarora ũcio mũriganĩtie nake kana nĩarora moko na igũrũ, na ngiuga ndikanoe moko maya makwa igũrũ tondũ nĩ makorwo na thoni mũno. Rĩu ngiuga ndĩoha gatambaya na ndikakuoya gũkũ. Rĩu ngire atĩ mũrore kana mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kana nĩ wa mwena witũ. Bwana asifiwe. Ngĩũria Ngai rĩu ningĩ andũ magũtwetire wa mwena. Mwathani aheo goci. Ningĩ ngĩkuohora ngĩanjia gũkũnjaga. Bwana asifiwe. No mũthenya ũmwe nĩ nderire Ngai angĩkorwo nĩ we Ngai ũtungatagwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndikakũnja guoko gũkũ gwakwa rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na ndĩkuoyaga na igũrũ we mwenye no ũrĩconokaga tondũ moko makwa nĩwe ndambararĩria. Mwathani aheo goci. Kwaria wĩira wa ma ndiamenyire magĩcoka ndwara. Bwana asifiwe. Ndiamenyire ũrĩa macokire ndwara. Andũ aingĩ manjũragia Ngai ke wahonire moko nĩ tondũ ndikarĩte namo for 11 years. Bwana asifiwe. No Ngai nĩ Ngai na nĩ ahonanagia na wetĩkia. Niĩ ona ndierire Bishop. Bwana asifiwe. Ona ndiendera Pastor Lucy ndaigua guoya. Mwathani aheo goci. No hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkirie Ngai nĩ ndahonire na njĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa ndaingĩria magũrũ makwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũkenyitĩrĩra mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Naguo wĩira ũngĩ. Mwathani aheo goci. He my sister warwarĩte cancer. Bwana asifiwe. Na ndio twathiaga Kawangware na rĩu tweragwo mũndũ wĩna mũndũ mũrwaru aumĩre haha mbere. Mwathani aheo goci. No nĩ ndoimĩrira ndaumagĩra o hĩndĩ ndamwĩra etĩkia akanjĩra niĩ ndingĩtĩkia wĩtĩkio waku. Mwathani aheo goci. Ngiuga nĩ ngũmũkuĩra imani. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũmwĩra ekirwo chemotherapy icio ciothe ndwara ciake itiacenjirie ona rũcuĩrĩ rwa mwĩrĩ wake rũtitĩkirio na rũmwe na nĩ arĩkirie ciothe na ndarĩ handũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩrabatara tu wĩtĩkio, wĩtĩkio, wĩtĩkio. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Mama rĩtwa njĩtagwo Ruth Nyambura Nyaina na
kwa mweri wa this year August 18 1:58 pm. Ni ndonire accident giuma tuition. Tukiguruka ndi hakuhi ona ndanyitite fare actually. Tuk ikigwa na yagwa ndari ndi wika no bagi ndari nayo ndiekire undu no kurutwo ndarutirwo ngiuma no guku gwakwa kwa left gwathia ta iembe thiru rwi mutini rirenda kugwa ya niti ndaunika guoko sijaona mtu amevunjika na ndaunika hari ndakinya riu ngiuria riu Ngai riu maya nĩ marĩkũ no thimũ ndarutire ngĩhũrĩra my dad akĩaga kuoya ngiuga bas niĩ ndathiĩ ngĩthiaga ngĩhũrĩra my uncle to mam thimũ ndaigaga hakuhĩ riu ndiamũhũrĩire ngĩhũrĩra my uncle nake ndiarĩ na kandi obviously tũtikoragwo kandi ithuĩ riu ngĩhũrĩra dad rĩa kerĩ akĩoya ngĩmwĩra hey dad tuk nĩ yagwa ndaunĩka guoko tukore thibitarĩ fulani ngĩthiĩ ngĩkwo first aid riu agĩcoka agĩũka tũgĩthiĩ Nairobi Adventist ngĩkwo x-ray ũkĩoneka no gũthondekirwo more than plaster kũhope nĩ mwanyita hau riu ndiarĩ na wĩki riu mamathire akĩrĩra nĩ ndiramenya nĩ nderwo nĩ ngwĩkĩrwo cuma no ciuka ũko ndĩcia cuma ĩrekirwo igũrũ riu nĩ ndamakire no ndiarĩ na wĩki cause ndarĩ na ruo ndagũire ona Friday ngĩka operation na Sunday nĩ nyonete Ngai mũnene na mahoya ma ciari nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno rĩrĩa mũciari wakwa agũthaithanĩrĩra no bati gũcoka Ngai to tiga nĩ maciari ma ciari akwa ma ndiona ta ndarĩ ho to tũkũyũ ũrĩa yagũire ndionaga ta ingĩatigarire niĩ no maciari mahoya ũguo moka Friday ũtukũ Thursday mau nĩ mahoya me hinya mũno no ndĩmacokerie ngatho ngacokeria Ngai ngatho tondũ surgeon no cianjĩrire guoko kũu gwaku nĩ gwatĩki ihinda tondũ kwarĩ kunĩku yes kwarĩ kunĩku na gũcokania tũ pieces tũu nĩ kwarehire yani nĩ gwa maikarĩire no Ngai nĩ mwega tũhe angĩ mekagwo tũkaga gũcokana ka makahuti nerve ukaga guoko gwaku gutika function nigo gwakwa no ngũhũre good action nĩ gwacokire na ngĩthiĩ kwĩra bishop Ngai akũrathime ahoera the next Friday arĩ x-ray ehinda nduma cukuru guoko gũkĩrũru ona nĩ gũcokanu gwacokire biũ na ndũngiuga itangĩkuoni kana nĩ nyunĩkĩte atirĩ itangĩkuoni nĩguo ndũngiuga nĩ nyunĩkĩte ngacokeria Ngai ngatho na ngatũra gwake tondũ we Ngai amũrathime na bishop Ngai akũrathime mũno na kuongerere matukũ amen akũrathime na aciari akwa Ngai amũrathime amen tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ ndĩrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo nginyĩtie haha ona we wĩ Ebeneza nĩwe ng'ari witũ amũkĩra ngatho ciakwa nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria itangĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania itangĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. My Archbishop Pastor Lucy
Pastor Irongo na andu aria othe ndanaigirira murigo wakwa. I think nĩ niĩ ngiĩte mapasta gũkũ mũno na Archbishop nĩ mũira niĩ ndũrĩte ndengerete kwĩ Archbishop, Pastor Lucy, Pastor Irongo ona twoka fellowship gũkũ niĩ ndatũra ngĩmera gathĩna ndarĩ nako ka mwana wakwa. Amesoma kwa shida sana akiwa from form 1 akasoma mpaka form 3 alikuwa sawa. Form 3 hapo kuishia akiajia mathina maũndũ getagwo cukuru. By the way, thaa ĩmwe na nuthu ona Monday maita maingĩ ndetagwo cukuru ngahorirwo thimũ nĩ mwarimũ akanjĩra hakuna kashinda. Mtoto amepatwa anyitwo na nguo ciene, anyitwo iciko ithandũkũ rĩake. Mimi nikashindwa ni nini naendelea. Hĩndĩ ĩyo ndiagĩũkĩte gũkũ Theophilus, no nĩ ndathiaga Catholic, ndacoka ndiaigua njiganĩire ngathiaga kanitha ingĩ cia kĩroho. So kuna watu walikuwa tunaomba na wao. Nĩguo ndarigirwo ũndũ ũyũ nĩkĩ. Tukaendelea gũkinya form 4 mwana ũyũ na ndionaga ta ekũrĩkia form 4 nginya eke kĩgerio. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nĩ twahoire na nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa umanaga na kwĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ athaga andũ nĩgetha ũndũ mũna wĩkĩke. Mwana ũyũ nĩ agĩthomire wega na agĩkinya na agĩka kĩgerio wega. In fact even the teachers monaga he's just a failure, nĩ ekũfail, he'll definitely fail. No nĩo macokire gũkũngũĩra because anyitire no onago ewa grade ya C na kuni uria maundu ma mugomeire. Gicokeria Ngai ngatho akirikia wega. Lakini wakati wa kuingia university akachoose university uko Dedan Kimathi, akaenda mwaka mmoja semester moja. Mi semester ya pili akakuja akaniambia, mimi nikampanga na aende shule na tukaahidiana nĩ tũkũrĩha ũrĩa twagĩkaga. But mimi nilishangaa kusikia ati ananipigia simu kuniambia mimi siendi shule, mimi sisomi. Nikashindwa, huyu nani tayari yako second semester, masomo yake ikaishia hapo. Mimi ngeikara ngiuragia Mwathani nini naendelea, na hata mpaka wa leo hajarudi shule. Lakini najua kuna Mungu mbinguni, sababu naona labda kuna kitu hakufanya vizuri, ama kuna kitu Mungu alikuwa anazuilia asiendelee kufanya kwa hiyo shule. Sasa mimi nilishinda huku Archbishop. Kwanza nilikuja huku kwake, wakati mwingine tukakuja na yeye. Saa hiyo alikuwa form 3. Ndokete kwa bishop ati rita wega muno ni ndoka kigongona-ini na mwana ngimuhenia tugikinya kuria Ruiru na Ngai anjohere ni tondu ni ndiamwirite kuria turathii. Twakinya haria agioka akiingira akaniuliza, hapa ndio ulikuwa unaniambia tukuje? Sijui moto ya huku ikamfurusha akaenda. Kwale etagwatia Kwale Naomi. That time it was Naomi who was here. Na pastor ngeni ndiamumenyire. Riu niguo ndamoririe atiriri, wakinya haha ri mundu ekaga atia? Mimi akaniambia akaenda. Mimi makinjira we tulia tu. Mimi nikaingia hapa nikaomba. Ndahoya ri niguo bishop niokaga kigongona-ini, wakaniambia ni ngoje. Na ndakwira hindi ya tohoire na bishop kiundu kiu nikiahanire ta kiundu kiu ni giathirire na ngeigua ni ndagia hinya. No ni nginya umuthi ni ndiyuragia kiuria nikigwathire. No hindi ria twaheirwo maguta ma gikeno ngianjia kuona maundu differently. Saa ingine labda tunashikilia kitu undu Ngai atarenda ukorwo wiho. Ni nginya umuthi ndiraruta wira muthenya wa umuthi, mwana ndari cukuru, ndarikirie athomire mwaka ũmwe na semester ĩmwe, no ndina wĩtĩkio Ngai kĩrĩa aigĩte nĩ ekũmũtua nginya ũmũthĩ ũyũ, na ndarĩ anjĩra. To niĩ ndekiranga like this January ngĩmwĩra, si wewe ni mtu poa sana na hesabu because you had an A.
enda ukafanye hesabu riu nie ngona haya ona nie ngane ndiramuhinyiriria maundu maria tagirire. Sasa kutoka hapo nie ngiona sasa acha nitulie. Tumeomba sana na Bishop, akina Pastor Lucy, akina Pastor Irongo, na ngagia hinya na ngeregerera Ngai nie gwika maundu mega tondu tigane Ngai ni bara imekuwa nzito sana kwangu, lakini kwa huyo Mungu nejue Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mwagiriru. Nejue ni gukaneke maundu mega tondu nowe njuthiriirie na nowe ndihokete. Na undu ringi hota ingigeria kumuhimiza muthenya wa umuthi, mafuta yenye iko kwa madhabahu hii inatenda twitikire tu gutia maguta, watia maguta na twihoke Ngai nejue ni agwika wega. Nie no njetereire ke maundu mega na no njetereire destiny tondu kwina aici a destiny cia ciana citu ona destiny citu. Kiria Ngai aigite ni tugutuika ithwe na ciana citu no nginya Ngai yeke tondu agitumba kugerera ibuku ria Jeremia ona tutana ciaro nda-ini cia manyina maitu Ngai no amenyaga kiria tugatuika. So tukue waaminifu kwa Mungu, kwa watumishi wa Mungu na Mungu atatenda. Ngai amurathime muno wa Bishop na pastors othe na aria angi othe twanahoya nao. Be blessed. Anthony Arogosho amaritwa makwa njitagwo Mary Njoki wa Ndungu. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani Arogosho ndoka kugathiriria Ngai ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku kuri aria mekumwihoka. Mwathani Arogosho ndirakoretwo itekuigua wega, nie ngirwara na ndiamenyaga ndi murwaru, koguo ngithira thakame. Mwathani Arogosho no undu uria urangenia ati Ngai no atumaga thie na mbere. Ndari na kiria ithatu painti ithatu no ndathiaga. Mwathani Arogosho muiritu wakwa akihurira Bishop Mwathani arokurathima, Ngai agwike wega, Ngai aguturie na kuongerere miaka ya gutura unyitiriire andu ake. Ngakena ni Bishop tondu ndathuranagia ndoi we wiu kana wiu we bata ni amenya thina waku akuhoere Ngai nake Ngai eke undu ungi mweru. Mwathani Arogosho hindi yo ndari na painti ithatu, koguo nie ni ndaremirwo ni guthie ngitwarwo thibitari na ngikoma Nazareth ngiongererwo thakame na gituika ni njega. Mwathani Arogosho gicoka ngirwo no ngiinuka, ndainuka ningi thakame ikinyiha. Mwathani Arogosho riu ningi ngikoma Kenyatta. Ngai ni mwihokeku tondu no ndahoeirwo ringi ni Bishop. Mwathani aroguturia, Mwathani aroguturia. Ndahoerwo riu thakame yakwa ikiigana na riu ndi mwega na Jesu ni mwega ni tondu ni ahonetie. Mwathani Arogosho ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu ndire kiriga maitha-ini ma Ngai. Mwathani Arogosho tondu anyandikite ruhi-ini rwake. Mwathani Arogosho na mundu wa kindu giothe wandikite ruhi-ini rwaku tikiriga mbere ya Ngai kana ona we mbere yaku. Mwathani Arogosho anjiciragia meciria mega na mathayo. Mwathani Arogosho hindi ingi mwanake wakwa agiuka ari ona gathina, Bishop ukimuhoera Ngai agika undu. Mwathani Arogosho koguo ndi na undu wa gucokeria Ngai ngatho onokorwo ihinda riu riothe ni rirari na thina, no nyonete Ngai muico-ini uyu wa mwaka tondu ndoimire thibitari Tuesday na ngirwo thakame yakwa ni njega na ni ndiratia Ngai ni undu wa uguo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Gwiciria ndina andu akwa me haha ndiu kana ni megugiuka. Amen. Amen. Mwathani Agocwo kwa maritwa njitagwo Tiria Ndungu. Uyu niwe mami witu na nituragatha Ngai ni gutukinyia haha kwi November 1st kwa monthly prayers niguo mami witu akomire thibitari
It has been a tough journey, but through God, He has sustained us. God bless you. Vania Gosho, niĩ njĩtagwo Alex Muchai, makĩwe nĩwe mami, nĩiga mwanake wake nĩokire haha ena gathĩna, na nĩma ndokire gũkũ. Ndirikana kiugo Archbishop augire ugai Muchai nĩ muohore. Mwathani agocwo. Ndianyitĩte nĩ atĩa, na ndioĩ mũndũ nĩ ohagwo, no nĩma ndarĩ muohe mwena-inĩ wa wĩra. No rĩrĩa Archbishop aigire ũguo, ndaikarire 2 weeks, ngĩona handũ hangĩ wĩra, na ngĩkorwo atĩ no hote ona kũrũgamĩrĩra family yakwa. Mwathani agocwo. Koguo ti ũndũ wa kawaida, na nĩnyonete Ngai na ũrĩa Archbishop ndacagũraga, tondũ niĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndathiĩ kũu na ndirĩ mũcirika wa kũu rĩ, arabu no ngacokeria ngatho tondũ Archbishop nĩaigaga we etigirwo kila mũndũ. Mwathani agocwo. Thomaga kanta wa Full Gospel, no nĩ njugaga ndĩ mũrata wa Theophilus njatha-inĩ. Mwathani agocwo. Ngacokeria ngatho nĩ kuona wega wa Ngai. Ona hau ũguo no maũndũ maingĩ, no ndĩracokia ngatho nĩ kuona mami muoyo na mũgima, na ũrĩa njũĩ he kiugo Archbishop aigire atĩ mami nĩ akarehe Eli amũitĩrĩrie maguta. Koguo ũndũ ũcio ona rĩrĩa kuoneka ta gũtarĩ na mwĩhoko, njikaraga ngona Eli bado ndarĩ arakinya wa gũitĩrĩrio maguta. Koguo ngamenya mami arĩ ona mbere no agũthiĩ, na Ngai nĩ akũmũhe mĩaka mĩingĩ ya thayũ na meciria mega. Mwathani agocwo. Na ngahoya Ngai atũteithie tũgĩtungata o handũ hothe, mũndũ ndakananoge. Ngai amũrathime. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa, nake nĩ akwĩyaria, onake nĩ akũkĩyaria, nake wetagwo Catherine kana Marirũ, andũ aingĩ mũmũĩ Marirũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Mrs. Muchai, nimeokoka, ingali Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nataka kushukuru Mungu kwa yale yenye ametutendea kwa wamam. It has not been an easy journey. Vile nilimpeleka na Nazareth tukaambia kwanza tunamwacha hospitali. Hata mama mwenyewe alikuja akaniambia mimi sielewa vile daktari amesema. Ndio alikuwa peke yake kwa daktari, nikamwambia hapana. Tukirudisha majibu tunarudi na wewe. Mimi ndiye nitaelewa vile daktari amesema. Tulirudi naye na daktari akatuambia kwanza tutaacha mamu huku kwa hospitali sababu damu yake ni kidogo na hana pre-treats. Lakini nilikaa nikakumbuka ya kwamba Mungu mwenyewe aliweza kutenda na akaponya wengi. Aliweza kuponya ule mama mwenye alikuwa ametoka damu miaka 12 na akapona, hata mamangu. Hiyo tu ni kidogo. Mungu ataweza kumtendea, na ukweli Mungu ameweza kutenda. Mbarikiwe sana. Amen, amen, amen. Rugame na iguru tucokie ngatho. Bishop ndagĩka ĩmwe. Na tuhoere mũtumia nĩ mũikara mũno. Atigana ndagĩka ĩyo ĩmwe. Ĩyo ĩmwe nĩ yakwa ya kũhoya. Ũkaiyũha kĩgongona-inĩ. Tigai kũmaka. Macio mangĩ nĩ tũkwaria rĩta. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩciria na mweri nĩ mũthiru, mweri wa ithe witũ ima thibitarĩ. Na nĩ wega mũkeiguagĩra oya mwana. Ambarare imoko manyu na igũrũ kanitha, mwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonia mwarĩ wa ithe witũ. Ndarekereria hinya wa gũtoranĩrio rũgendo-inĩ rũrĩa rũtigarĩte. Mĩaka ĩrĩa ũtigĩtie ya gũtũũra thĩ, ndagũtigithũkania na mathĩna, ndagũtigithũkania na maruo, ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ndakanja riboti ciothe cia mandagĩtarĩ, ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria hinya wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe marĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova nĩ magũgũteithia, nĩ magũkũgocithia. Kanitha mbararia imoko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩregana na mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria na maroho mothe ma kuma kusimu. Ndamũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, ndamũtheria na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, na ndetĩkia ũtungata ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra matũũra mothe, nĩ ũgũkinyĩrĩra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa kũhũthĩra, ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtheria kĩgongona gĩkĩ, na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhonania. Ti itherũ nĩ ũhonanĩtie.
Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩngĩragire gũtaũkwo na nĩ kĩngĩragire kũmenya, no nĩ ngwendaga meiguĩre na matũ mao mawĩko marĩa Ngai ekĩte, andũ arĩa Ngai ohorete, andũ arĩa Ngai ahonetie, andũ arĩa Ngai aririkanĩte, na Ngai wakwa Mwathani wakwa no ũgwĩka maũndũ manene, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na mwarĩ wa ithe witũ moko-inĩ maku hamwe na nyũmba yake, ndamũtigithũkania na mbara ciothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, kũngĩkinyana kwĩna magongona mahandĩtwo igũrũ rĩake, mothe nĩ ndamamomora, mothe nĩ ndamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe twĩtĩkĩrĩtie kũhũthagĩra maguta matheru, na nĩ matuangaga mahinya na macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya nĩ marekagĩrĩria kũhonania, nĩ marekagĩrĩria kuohorana. Ndathĩrĩria hinya wa kũhonania maguta-inĩ maya, ndathĩrĩria hinya wa kuohorana maguta-inĩ maya, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ibuku rĩaku riugĩte thĩinĩ wa James 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru akerwo ahoe, nĩ harĩ wonete wega akerwo aine rwĩmbo, nake ũrĩa ũrwarĩte akerwo ete athuri a kanitha nao mamũhake maguta matheru. Maya maguta ndamathĩrĩria kũhonania igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũhonu, ugai na hinya nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ mũhonu, mũtiuge na hinya, mũtiuge na hinya thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo kĩa mbara ici Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndagĩtharia, nĩ ndakĩmomora. Kũngĩkinyana kwĩna magongona marutĩtwo ma kĩbamĩrĩ, kwĩna mĩguĩ ĩikĩtio, gũtiramakania mĩguĩ nĩwe ĩreĩta atĩa, ta atĩ nĩ ndamĩthatĩria rĩera-inĩ, nĩ ndamĩthatĩria rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge inyuĩ no ngamũkĩrĩ arwaru, no ngamũrakĩbatara maguta maima ma mũrwaru, ikarai thĩ hau hangĩ nĩ tũkwaria rĩta. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũikarĩte thĩ ndagĩka o ĩmwe nĩgetha ndĩkie. Ũmũthĩ uma mũthenya wanyu na uma mũthenya wa kũruta maũira, mwaka ũcio tũhinge na ũhoro wa ũruti wa ũira. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũtũũro-inĩ waku. Ngai nĩ ekwaria. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 83 nĩyo ngũrĩkia nayo, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa maũira macio mothe marutwo nĩ mama, ti andũ aingĩ matagereire moko-inĩ maya. Ũguo ngagoca Ngai na ngenyihĩria Ngai na ngambararia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 83, toiga thutha wakwa, Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Uga na hinya, Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nduge na hinya, Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Njarĩrĩria kũrĩ gĩkuũ gĩtikae kũnyitũkia. Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Njarĩrĩria mĩrimũ-inĩ ĩno ndĩkae kwananga mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũkuga na hinya, Ngai njarĩrĩria kũrĩ mĩtino yothe ya barabara, kũrĩ ikuũ ciothe njarĩrĩria. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai ndĩrĩ ũgwati-inĩ o wothe. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai ndĩrĩ mũrimũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Njarĩrĩria kũrĩ mũrimũ ũyũ ũndute thĩinĩ waguo. Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Mogwati-inĩ mothe ndũkae gũkira Ngai
njarĩrĩria mogwati-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Mũrungu tiga gũikara o ũtumĩtie, gĩtige gũikara o wĩgwatanĩirie. Ndĩ hatĩka-inĩ ndambũrũkĩria guoko gwaku gwa tha, ndĩ ruo-inĩ ndambũrũkĩria guoko gwaku kwa ũhoti. Ndũkae gwĩthunanĩria Mũrungu ngĩgerera ruo-inĩ, ndũkae gwĩthunanĩria Mũrungu ngĩgerera njũĩ-inĩ, ndũkareke nindanio nĩcio. Ĩ Ngai ndũgetĩkĩra gũkira rĩrĩa thũ ciakwa iranyarira. Ndũĩrĩra ũtambũrũkie guoko gwaku gwa tha na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũhoti, ũkĩnyitĩrĩre tondũ ndingĩhota ũtanyitĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ maũira macio, no nĩ ndamakio nĩ ũira wa kana kũgwa irima rĩa maĩ rĩa fiti 15. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai agatambũrũkia guoko gwake gwa tha agatirĩrĩra kana kau. Ngai akaga gũkira irima-inĩ rĩu, hinya wake ũkonekana. Ngai akaga gũkira mĩtino-inĩ ya barabara, hinya wa Ngai ũkonekana. Ona rĩu mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ndegũkira ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera thĩinĩ waguo. O ũguo atanakira mwaka ũyũ, Ngai ũyũ ndegũkira maũndũ-inĩ mothe. Ona ikuũ iria iharĩrĩirio, Ngai ndegũkira nĩ tondũ wacio. Ngai nĩ egũtũhonokia. Ũguo Ngai ndekwĩnyitanĩria na Ngai ndekwĩgwatanĩria tondũ nĩ Ngai. Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai tondũ ndũgũkira mwaka wa 2025. Uga na hinya, nĩ thengio Ngai tondũ ndũgũkira. Nĩ ũkũnjarĩrĩria ũru-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Nĩ ũkũnjarĩrĩria ũgwati-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Ngai nĩ ũkũnjarĩrĩria mĩtino yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio. Ngai nĩ ũkũnjarĩrĩria. Ndũgetĩkĩre gũkira mwaka wa 2025 tondũ we nĩwe Ngai. Ũnjarĩrĩirie mwaka ũyũ, ũkandigithũkania na gĩkuũ, ũkandigithũkania na mĩtino ya barabara, ũkanjarahũrĩra mĩtheko, ngagĩa na ũira wa gũcokia ngatho. Ũira ũyũ nĩguo warĩtio nĩ kiugo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 atĩ nĩ tũrĩtũranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona hau hatigarĩrĩire, amũkĩra hinya mwerũ na wamũkĩre ũtorania wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkwarĩrĩria. Ndegwĩtĩkĩra gũkira thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira kĩgongona gĩgĩũkĩrĩrwo kana gĩkĩorotwo. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira kĩgongona gĩgĩatũranio kana gĩkĩgayanio. Ngai ndegwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Ngai ndũgetĩkĩre gũkira nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai ndũgetĩkĩre gwĩkũnja tondũ guoko gwaku, kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 58, guoko gwaku nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko gwaku gũtigekũnje nĩ gũtambũrũkĩra kĩgongona gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra na mũrango ũrĩa tũmũcokithie. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra gũtũkirĩra. Mwathani arogocwo. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira wĩ thĩna-inĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũrĩ ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩũrio, athuri anyu mangĩathikirwo tene, mũtumia waku angĩathikirwo tene, ciana ciaku ingĩathikirwo tene, mũciari angĩathikirwo tene, no Ngai ndanetĩkĩra gũkira ũgwati-inĩ ũcio. Ngai ndanetĩkĩra gũkira thĩna-inĩ ũcio, na Ngai nĩ agũtambũrũkĩirie guoko. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha. Ngai ndũgetĩkĩre gũkira tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2025 na nginya tũkĩrĩkia. Na mwaka wa 2025 nĩ ũtungata mũtheri, nĩ hinya wa Ngai mũtheri,
ni utorania mutheri ni kwihoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ndegwitikira gukira, Ngai ndegwitikira gukira muturire-ini wa ciana ciaku, biacara-ini yaku Ngai ndegwitikira gukira, kirathimo-ini kia wira wa moko maku Ngai ndegwitikira gukira. Uyu Ngai ni ekwaria na ekwaria wiroreire ona thu ciirore. Ni kuri andu mathondekaga mathanduku ma andu na makarikia magakuraga magaguthondekera ithanduku na makari merei maingire kuo tondu we nduri na ihe. Wona mbegu ya kuhanda muti uria ugaturwo rubaru rwa guthi kuona guo ndirireka atia ndirirone uguo gutiri kundu tureka atia. Ngai ndegwitikira gukira ugoi-ini wothe na uraguri-ini wothe uria wanathiririo ciana ciaku, uria wanathiririo muthuri waku, uria wanathiririo mutumia waku. Ngai ndegwitikira gukira. Jehova ndugetikire gukira mogwati-ini mothe. Ngai ndagetikire gwika atia uru-ini wothe. Ngai ndagetikire gwika atia. Ngai ndugature ukirite. Oni andu aya wi Ngai, oni andu aya ni uri hinya, oni andu aya ni uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai ndegwitikira gwika atia. Nindakenio ni mawira macio na wa muthoni wangenia muno tondu cucu wa muthoni ni ari kiera gia guciari na mbegu ya kuma kuri cucu ndiura. Uguo Ngai arathime ruciaro rwa muthoni. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akuririkane na gwike wega na kamwana kau ga gwa cucu wanyu ti kega, no Ngai arokigocwo, no kirathimo ni gia cucu ni gia cucu. Mundu angimenya na etaukwo Ngai ndakiraga. Niona kana gake ngwiciragia tondu ni twakihoire ngieterera njeterwo njugu, ngigeria kuhika kuria na kunywa njeterere njugu, ndamakira haha kuigua Ngai ni eki. Ithe ndiamwirire Ngai arutaga wira ona etegutinda akiaria. Bwana asifiwe sana. Ngai aringaga kiama na agathe ni tondu wa wira uria Ngai atuhete. Ngai arokiririria kwaga gukira uturo-ini wanyu. Ngai arokiririria kwaga gukira mikire-ini yanyu ya maundu. Mwathani arogocwo na nindiretikia Ngai ni egwika undu. Haleluya. Tathikiriria uigwera-ini ya keri nigetha ndikie. Tondu atiri thu ciaku ni kuronja iraronja, acio maguthuraga magakiambararia ciongo. Bwana asifiwe sana. Taikara thi undore tambararia kiongo unjire kanira nyona wega. Acio maguthuraga ni kiongo mareka atia. Acio maguthuraga ni ciongo mareka atia. Maretereire mundu athire magakora mundu no gucambisa areka atia. No gucimbisa aracimbisa. Mwathani arogocwo. Thu ciaku ikwambararia ciongo na itigũkuona harĩa iragutigĩte tondu Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thu citũ ikwambararia ciongo ikironjaga cietereire tuthire, magakora wira wa Ngai no gutherema ureka atia. Magakora biacara yaku no gutherema ireka atia. Ndukanamake ni gucukwo uru na ndukanamake ni guthurwo, ndukanamake ni kumenwo kana ni guthinikanio. Ndukanamake. Thu icio cikarite thiri ciambararagia ciongo atia. Ona maikarite haha barabara-ini ndiratigiriire ta tuoraga githire wa nding'uri. Ona ndugukinoga ngingo, humuka iga ngingo thi. Bwana asifiwe sana. Iga ngingo ki? Ira thu ciaku cige ngingo thi. Iga ngingo thi, tigai kwambararia tondu kwina undu Ngai ekite na kuri na undu Ngai egwika uturo-ini wa andu ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ati magakiambararia ciongo. Haleluya. Nijui ni kuri andu manambararia kiongo ni tondu waku. Mbere mahuruke handu ha mundu akinoge na haha ri arore meningitis ri ithe tikaba kihurukite tondu ri kundura nduri kundura ekatia. Bwana asifiwe sana. Nijui andu ni marehaririirie kwambararia ngingo ni undu wa muturire waku mwaka uyu, no merei maige ngingo thi matige kunoga. Muguthaguthe na hau mwire reke thu citu relax no humuke ithenya-ini riacio. Thu ciakwa humuka, humuka, tiga kwambararia ki, tiga kwambararia kiongo.
ati wirorerwo kihituka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Kĩrĩndĩ kĩao atĩ nĩ makĩgĩrĩire kĩ? Nĩ tũranyitanĩra kamũnogire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara, magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte. Bwana aya ũtũire ũhithĩte. Ndũkamake nĩ ndundu iria cikarĩtwo. Andũ mekũnoga ngingo tũ, tondũ ndundu ici Ngai nĩ acionete na agaciharagania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaririkana kũnyũrũrio kũrĩa Watoni manyũrũrĩtio na wa Maria. Na kwa hĩndĩ ndacereire Watoni gwake tene mũno. Ndeciragia kwambĩrĩria kĩgongona Kahawa West, tondũ onete ndĩna breakthrough kũu, no ndaiguaga kwĩna mburutano. Mũthenya ũmwe nĩ ndoimire kwa Watoni itarĩ ona gatreni, no ndanyuĩte gacai. Ngĩrũgama harĩa stage ta mũndũ wĩna tigiti wa gũcoka Zimmerman. Na wetereire ngari ta andũ arĩa kĩ? Ta andũ arĩa kĩ? Rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere ngĩtũngana na mwanake wa gwitũ wĩho ũng'ong'oraga, nĩ mũrata wa Njũgũna. Akiumĩra wĩra akĩngora stage ndũgame, akĩnjĩra Ngai gĩthirĩ kawĩ gũkũ, kawĩ gũkũ ma magĩthirĩ borire ma. Ndora gwĩtarĩa kĩbandĩ gatagatĩ na ndaracono. Ũka ngũgũrĩra cai harĩa. Ũraga tigiti gĩa kũrĩa nĩkĩo kuonete? Reke aitwarie, ũraga gĩa kũrĩa tigiti nĩguo uma naguo? Ũraga tigiti gĩa kũrĩa nĩkĩo kuonete? Kana ũkũrĩte ũgĩa na hinya wa gũthiĩ magũrũ? Nĩ kandũ marĩa nĩgetha magĩa na hinya wa gũthiĩ magũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩnyingĩria kamũkawa ke hau ũguo Kahawa West gatakarigana getagwo Horizon. Kĩgũrĩrwo gacabaci kahiũ, tũndengũ tũhiũ, alafu ngĩrĩa na ihenya ndakericũkwo na gacai kahiũ. Akĩnjĩra na cenji twagĩtigia ĩno 50 ndũthiĩ nayo gũkũ ũrĩa rũciũ. Eciragia ndindaga kũu. Hĩndĩ ĩyo nĩ tigiti ndeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte Mũgĩkũyũ oige thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndũraga ndirikanaga mwanake ũcio, na no mũthuri nĩ mũkũrũ hanini gũgĩtũkĩra. Mũtumia wake akĩrwara, akĩaga bill ya 180. Mũtumia atarekereirio na ndekũrekererio thibitarĩ. Niĩ ndiũĩ ekire atĩa. Ethire ritũ wathani arogocwo. Ngĩmenya ũyũ nĩ ũrĩa ũgũraga cai hĩndĩ ya ng'ara. Mũndũ ta ũcio no wage kũmuoera thimũ. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ no menya ciringi 50 ndarĩhaga ciringi 10 kuma hau nginya Zimmerman. Ciringi 40 ndathiĩ ndĩ cinyitĩte ũguo gũtikahĩtie gũtuĩke nĩ gũikia mũhuko ciĩke atĩa. He mbeca ũnyitaga naguo. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ mũtumia wakwa nĩ akĩrwarire. Rĩ na ndwanjĩrire. Gwathire. Na rĩu niĩ rĩ ngwendaga ũngombere ciringi 200 ndute mũtumia wakwa thibitarĩ. Ngĩmwĩra kũ? Ngĩmũria kũ? Kĩnjĩre thibitarĩ handũ hana. Ngĩmwĩra ke njoke ona ndĩ hakuhĩ naho. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndiragũkombera. No ndirĩ ndona thogora ndarĩha goro kwa ihinda inyinyi ta safari ya Horizon. Mwathani arogocwo. Na ndengũ ciaku ndũkananyue cai hau tondũ nĩ ũkarĩhago. Bwana na biashara ya mũthuri ũcio ndĩracokia kana mũtumia ũcio ndoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũrĩhĩra bill ya 180. Ambire kũndora. Ngĩmana na 50 ĩrĩa wanengeririe ũguo. Mwangi ndiarĩ kĩndũ. Mũrata wakwa ndiarĩ kĩndũ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo mbere na thutha. Na nginya na nyũmba ndioi ndĩrathiĩ kũrĩa kĩ. Ndioi. Bwana asifiwe sana. Rĩu nyona Horizon ngagera kũraihu gũtikagĩa nĩ ngũrĩa ndengũ ningĩ ngarĩhego. Rĩu ngeraga kũraihu tondũ Ngai ona no agĩkũrutire lebo-inĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩyo ndonaga mũkawa ũrĩa mũnene mũno Kahawa kĩ. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ itherũ.
na ndukanage kuhanda tondu no urigetha na guoko kwa Ngai reke guture iguru riaku. Mwathani arogocwo. Reke guture iguru riaku. No urute 50 umuthi ona kigongona-ini Ngai erekeire gukuhe bilioni. No ukimiruta ni thina. No age kindu gia kuhotha ona umuthi ona wage igongona ria gucokia ngatho. Ngai agikwihokera. Bwana asifiwe sana. Gugaita mahiga na Ngai atucenjerie mabati maya mothe tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Ni njui aingi anyu uira wa ma ni atiriri mana nyururio ni undu wakwa. Ona waroro nawe ukarigo ni kiumaga kamundu gatari mbere kamundu gatari thutha. Nigetha ndathime my brother ndamwirite thiu njethere cati na tondu ni nyendete tucati twa goro ndaguthaitha ndugathie Gikomba uthie haria nguraga cati uthie ugure cati undehere. Ndugeciria ati arathimirwo tuhu ni ahothi hau niho atanamwira uguo na ndinge kurathima tuhu momoro wa maitu ngimurihie kirathimo we niwe. Bwana asifiwe sana. No sarenda niguo mugaga na kuu gutiri kindu gia sari. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndukamake ni andu aria maguikarire ndundu. Ndukaigue wina thi kwina undu uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Umuthi ni muthenya witu wa mweri 22 o wa kwambararia Ngai tu na kumwira ni thengio ni tondu wa mawiko make. Ndikwenda gukiria hau. Ithue kigongona gia Theophilus tutihonokaga hindi ya 25 na 26 ati ndimugie mugithie kuria cabaci ni tuhingaga kani ugathie ukaria na thayo na ugaikara na gike urathimeirwo muthenya uriku. Hindi yo tiguo wira urutikaga muno na tiguo wira ugaciraga muno. No ndini ni ihinguraga ni tondu wa tubahaca tondu wa iheo cia guciarwo kwa Mwathani. Ithue ni kuhinga tuhingaga tondu tubahaca twaku twa iheo cia Christmas ukurehaga omo no rehete mwaka uyu wothe. Mwathani arogocwo. Uguo 25 ithue tutihinguraga kanitha ni heaga andu rutha mathie magakene na andu ao makarianira hamwe na andu ao na tikuga ndioi Mwathani. Mwathani arogocwo. Njitagwo Githire wa Nding'uri na ndi muhono tikuga ndioi Ngai no ni mutikundutithia wira ati wanjuke tene haha thinacara ati nigetha ati akaturikie baitha inya muthie mukaruga cabaci. Thiei muruga cabaci na thayo na muthie mukene na andu anyu na thayo na muthie muyuritwo ni wega wa Ngai. Tutungana muthenya wa kiu no ingiukira muthenya wa Sunday tutihingaga kani kana muti uguo niguo twikaga. Ndicenjetie na ndiragwa. Mwathani arogocwo. Uguo Christmas ithue ni tuhingaga wega ona andu aya wira magathie gucerera andu ao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na andu magakenane no Sunday tuonane ki Sunday tuonane ki na kurugia mwaka twiku kurugia mwaka twiku mweri 3 twiku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke thomera-ini ya 4 moigite atiri ukai tumang'urie matigacoka gutuika ruriri ira Ngai ni tugutuika ruriri riu. Tutikung'urio ni thu tutikung'urio ni mirimo. Ugai na hinya tutikung'urio ni mirimo tutikung'urio ni mathina ona moigite ukai tumang'urie matigacoke gutuika ruriri. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo tondu Ngai wa Isiraeli no tukumwambararia. Ngai wa Isiraeli no tukumutugiria. Ngai wa Isiraeli no tukumunenehia tondu ni Nga. Rugamai na iguru. Tagaithio cio muriganetio mwire Merry Christmas. To tukona na Sunday Christmas yekete atia. Mugeithie ngeithi cia thayo ugeithie andu atano Merry Christmas. Geithia andu maigana no Merry Christmas. Hallelujah. Na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ gwĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ witũ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega.
geithia mundu ucio ungi umwire Merry Christmas. Mwire ugie na thiguku njega, na ugie na thayo wa Ngai, na ugie na gikeno kia Ngai, na ugie na gutoranirio ni Ngai, na ugie na kuhotanirwo ni Ngai, na ona kirindi giaikara thi Ngai witu ndereka wonekane, na Ngai ndegwitikira gukira mbara-ini ciothe iria haririirio. Ngai ndegwitikira gukira ũru-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Geithia andũ maigana ona no mere Merry Christmas, mũkĩranaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai, na ũyũ nĩguo hinya wa Ngai, na ũyũ nĩguo ũtorania wa Ngai, na ũyũ nĩguo wĩhokeku wa Ngai. Merry Christmas. Hallelujah. Geithia andũ maigana ona ũmere Merry Christmas na hallelujah. Nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai. Thank you. Hallelujah. Ngai ndukaithe ũthiũ waku, engombo ene gĩgũkaĩra, yonare kwano rĩmwe tu Ngai ĩrĩra gĩthithio kĩnene, gĩthirĩra gĩthithio kĩnene, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ĩrĩra gĩthithio kĩnene, ibaba ndora na ritho rĩa tha, na wanyona ũnjiguĩre tha, waria ciugo cia tha igoni, Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha, ndirĩra gĩthithio kenete, ndirĩra gĩthithio kenete, ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete. Thank you. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Niĩ ndinona mũndũ wa kũngeithia kũnjĩra Merry Christmas. Bwana asifiwe sana. Ndinona na mũndũ wa njĩringĩrĩria ndamakai. Ndĩraikara njigĩte guoko ũguo. Coka mũhuko. Ũngĩgeithia mũndũ wa Ngai atĩa moko matheri. Geithiai mũndũ ũrenda Merry Christmas. Gotige hanini. Ndinona mũndũ wa gwĩka atĩa. No nĩ tondũ ngeithi ciakwa ciĩgo. Ma no uge ciĩgoro na kĩrathimo kĩrĩa ngũrathimĩte nakĩo mwaka ũyũ. Tokai mũngeithie. Ũmũthĩ ndambĩrĩrio wega. Na ici nĩ ciakwa nĩ cia gũkarĩa nyama 25. Ndũgecirie atĩ he wĩra ikũruta wa kanitha. Ici nĩ ciakwa ngũcikia mũhuko mũkĩonaga. Ngũcikia mũhuko mwĩkĩte atĩa? Mwĩroreire. Nanga ciakwa nĩ mũrahe tũnini. Ngai amũrathime. Ngai amũtirĩre gĩthithi gĩetha. Oye tira, gira no cadiga de naide.
kuma hĩndĩ we watĩtire oigire ndũkadiga thĩna-inĩ akinyagia mũthĩ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ndũtũmaga njere igũrũ rĩamo no muthi kuri ona andu mathondekete guthii ga shopping na ndikwenda kumuoha mwathani arogocwo. Oh, okay. Tutune twana tureta twakwa. Dadi ako aje? Ako home. Ako job sasa. Watu wanoka nyona sawa sawa. No ndukorie ni na njira iriku we utigane na cia. Mwana muciare no ngagite yago. Ciana ciothe nĩ ciakwa iria ciĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathimĩre thigũkũ njega na Ngai amũrathimĩre Christmas njega na mwathiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mũthiĩ na thayũ na mũikare na thayũ na mũikare na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngorutĩte sadaka. Ndũkĩrute sadaka nĩgetha ndekererie kĩrathimo o rĩmwe ndĩkie. Tũheo rwĩmbo hau ũkĩrute sadaka yaku, ũkĩrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ngomothe marutane makĩingĩhire no Ngai witũ no mwega. Urute sadaka yaku hau, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 urute hau.
asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitio mwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Mwire ugie na thiguku njega na ugitirwo ni Ngai na kungihotekeka uria irio cia gwaku mucii kana cia kuria wititwo urie na ugi urie na ki urie na ki. Bwana asifiwe sana. Mwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githiri giake na atume ugiage na thayo. Ambararia imoko manyu na iguru turathime andu a online tumere arata a Ngai twamwendithiria Christmas njega murie thiguku na thayo na muiyurwo ni wega wa Ngai. Jehova aromurathima na atume mugiage na thayo. Amen. John yuka. John kuja hapa ufanye kanisa hivi. Ndio mutimenya guku nitukoragwo na tengeri. Nyu muiguaga uria Eliud. Bwana asifiwe sana. Geithia kanitha o uguo tu John. Ni uramenyire Gicaina? Waima gutengera ku ni uramenyire? Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Kwa maritwa ni John ndi muhonoku ni nyendete Ngai ni kuhonokia na kunjiga we na ina wake tondu tigane waigia na thira kana huke no nundu wa tha ciake ni gutumite kinye haha na ngamwambararia makiria na ngagua tuthi na mbere na kugoca Ngai na kumwambararia makiria tondu uria wihithite he Ngai ena kindu kia goro. Ngai amurathime. Ni ndaumagarite bishop ni ndatigirire no athi gutengera Caina. Uyu ni mutengeri uguo mumuhurire ruhiro wega na muge Ngai ohore maguru make. Amen. Ahote gutengera muno na gutengera muno mabururi maingi. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Akoragwo grupu-ini ya muthuri murata ogwitwo Eliud Kipchoge kana tiguo na muno kamugeithagia muno kamwira bishop no amwetereire na music. Bwana ndimwira sawa sawa. Ndiragithia na ndiragitengera mahenya mana. Ria mbere ndokire na mbemwe. Amen. Hurai roho. Ria keri ndari namba 3. Ria gatatu ndari namba 2. Amen. Na ria muico namba 1. Amen. Ngai agikurathime ke tucokie ngatho John agithie gutengera no nginya twambe tuhoe na no nginya twambararie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai torio turaga muoyo ni thengio ni tondu wotugi uria tugite mwana uyu naguo mabururi maria mothe athiete tugigwitaga Ngai ni wega ni tondu wotorania waku ona riu no njetereirio mwambararie thino yothe no njetereirio mutugirie thino yothe no njetereirio muheithie ngoga thino yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona manarutwo iguru riake tondu ana tururio njira Jehova ni ndimamomorete ni ndimatharitie twiga mwana uyu ni murathime twiga John ni murathime twiga John ni mwambararie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagucokeria ngatho ni kumutwara bururi wa Caina na kumucokia no kamuhotanira ritwa riaku rirotugira. Ndekira mwiri uyu wake hinya na ndawikira ngurani gatagati-ini ga tengerio thia a muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai thi. Ti othe makwihokaga aingi mehokaga ngai cia mihianano no uyu ni wehokaga okaga tukahoya okaga ngamura maguru maya ngamura moko maya ngamura ngendo ciake ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia Mwathani reke ature kiugo-ini giaku. Ndaririkana mutumia wake na mwana wake
othe ndamaneana moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũrĩithie na mũtungatĩre. Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tũkiumagara gũthi kũrĩanĩra na andũ aitũ. O mũndũ githĩ ndakĩoĩ andũ ao harĩa marĩ, o mũndũ githĩ ndoĩ harĩa akĩrĩagĩra, o mũndũ harĩa ekũrĩra thigũkũ yake, onokorwo nĩ ngurunga-inĩ kana nĩ kĩrĩma-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ na aciari mahinda-inĩ maya tũrore ciana citũ, ciana cia tũhĩ ona cia tũirĩtu. Ũkĩrĩa thigũkũ tiga kwĩhokera kazini waku mwana atĩ inyuĩ mũramondora nyama na gũkũ nake kazini ena mwana na harĩa. Ikara na mwana waku harĩa ũrĩ, kũrĩ rũcinĩ kana kwĩ hwaĩ. Tũrore ciana ci, mũndũ o mũndũ arore mwana wake. Gũtirĩ mũndũ gũkororera mwana, nĩ gũthũkĩrio ũgũthũkĩrio mwana. Ithe itiguo, na tũtigakĩriganĩrwo nĩ gũkĩhoyanĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũtikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ o mbere-inĩ witũ. Ngai amwĩke maũndũ mega, mũgĩe na thigũkũ njega na mũrathimwo. Kei tũhoere cai. Ngai nĩ twahoya twĩ mbere-inĩ yaku, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ watũharĩrĩirie o Sunday, mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũkuonete kũhĩtũkĩra kũrĩa-inĩ mũgate gũkũ na kũnyua gĩkombe Mwathani, ũgĩtũhotanĩra mĩĩrĩ itũ ĩkaga kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Thengio nĩ gũtũma gĩathĩ gĩkĩ gĩtwagĩrĩre, na thengio nĩ gũtũma mũthamaki wa muoyo ona mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ nakĩo. Ona Ngai no ũgũthiĩ na mbere gũtũma gĩtwagĩrĩre mwaka ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya.